Christina wa Maĩ na Warungu wa Mwangi wa Kiri, na tũgũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ megiĩ bũrũri-inĩ. Ngũkwĩra maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria, ĩndĩ mbere ndaya no kwamba gũkũririkania atĩ kũrĩa PCA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ marĩ na igongona rĩa licensing ya Mũturi wa Mũirũ gwĩkĩrwo kora na kũheo license ya kũhunjia. Rĩgakorwo PCA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center mũthenya wa kiumia tarĩki 10 mweri wa kanana thaa 3 cia rũcinĩ. Gũka gwaku, mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho. Ũkai tũrahe mawĩko ma Ngai twĩ hamwe. Nakuo kũrĩa mabataro ma mbeca no maingĩhĩte, nĩkĩo Inooro FM tũgwĩcirĩtie nĩ tũragũtuga na mbeca kĩhĩ kĩmanjĩka kuma 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 na kĩmanjĩka gĩa ciringi 1.5 Jumamothi ciothe. Nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra mbeca ici, ũkũhihinya star 272 star 1 hash na ũrũmĩrĩre mĩtaratara ũrĩa ĩikarĩte. Oya kanya gako nawe ũthake wĩhotanĩre mbeca maica nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Menya atĩ ciũthi no cigũkuĩre meciria, ũguo hingo ciothe tugaga ũthake na ũigĩrĩrĩki. Nacio cia Wingo nĩ ndeto njega mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũgĩcaria ũrĩa ũgũkinya mũciĩ, ũrĩa ũgũkinya andũ arĩa wendete, nĩ wega ũthiĩ na Wingo. Wingo ĩrakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩtwara kana ũkĩinũkia andũ aku na makorwo magĩkinya mũciĩ na njĩra ĩrĩa njega. Wingo nĩ njĩra njega ya gũkorwo ũkĩinũkia andũ aku. Noguo noguo tũngĩenda mathaa-inĩ maya ma thinacara na ndagĩka 12. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 12 na nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ. Inooro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Reke tũnyitanĩre na panel. Karibu sana Zack Kinuthia. Asante sana. Wĩ mwega? Ndĩ thayũ, mũndũ wetirwo Jeff Kuria. Ii. Na ngagĩkena tondũ nĩ twagĩkinya. Nĩguo. Matanya timo makinyanĩra. Koguo ũngĩtanya ũkinyanĩrie. Hau he Ngai. Nĩguo. Nĩndamũgeithia mwĩna kairĩtu gaka ga gwitũ, the former running mate wa wa Wajakoya. The Roots Party. Tondũ ndũĩ nĩ wega, mũirĩtu ũyũ nĩ witũ na andũ nĩ makĩmũĩ. Na akĩrũgamĩte korwo maũndũ nĩ mathire ũrĩa kũngĩarĩ rĩ, she would be the deputy president of the republic. By the And way. it is not a mean feat. Ndũĩ mũndũ ekaga ũguo, mũbira ũkĩhũrwo wĩ kũrĩa kĩharo ta ũyũ ũrahũrwo wa Harambee Stars rĩ, mũndũ ũrerorera rĩ akoragwo aingĩrĩtie nyingĩ mũno, tiga nĩ mũndũ ũcio uma naguo, tiga nĩ mũndũ ũcio uma na mũbira ũremirwo rĩ, we nĩ akuonete ũrĩa cingĩingĩrire. Koguo mwĩroreri hĩndĩ ciothe akoragwo na opinion nyingĩ gũkĩra mũthaki. Na nĩkĩo nyendaga gũtinda ngĩra andũ mathome kaũndũ getagwo "Man in the Arena". Is one of the greatest speeches yarutirwo nĩ a former president wa America. Kiuga "man in the arena" nĩwe ũmenyaga ngundi, nĩwe ũiguaga ũhiũ, nĩwe na ũritũ. ũthithinaga, nĩwe ũtokoyanagiyo gĩko-inĩ na nĩwe ũgĩaga na anxiety, no mũndũ ũyũ ũrũgamaga na akarĩkia, kana arĩkie mũhotani kana atarĩ mũhotani, ũcio nĩwe ũkoragwo wĩna hinya mũingĩ. I want to take this opportunity gũ congratulate timu ya football, the Harambee Stars. The Harambee Stars, the all time team, nĩ ũndũ wa gũtua Kenya a pride, a proud moment for Kenya. Nĩ tondũ nĩ yarĩkia kũrigitha matũ, kũrigitha maitho na kũbĩra matũ timu ya DRC ĩretwo the Leopards. Ĩtagwo the Leopards. Nĩ marĩkia kũmonia kanyoni keho itoĩ keragwo nĩ kawang'ethe nĩkĩ. Na timu itũ nĩ yahotana. Is a very proud moment for Kenya. Na tũngĩhoya Ngai ũmũthĩ Angola, tondũ nĩ marathaka kuma thaa ici na timu ĩtagwo Morocco. Morocco is not a small team. Na ingĩenda Morocco ĩhote Angola nĩguo Kenya tũgacemania na Morocco, tondũ yarĩ semifinal ya World Cup. Mũndũ ekaga ũguo ĩ, nona ũngĩcera na itonga, mũndũ nĩ atongaga. Ũngĩthaka na mũndũ by wĩna hinya, default, by default ũngĩrũa twĩ ihĩĩ rĩ, ũngĩrũire na kĩhĩ kĩna ngundi wega rĩ, ona gĩkũringa ĩmwe ya kahaco ũhũre ndũrĩ nĩ kĩega. Rũraumĩra Rũciũ o rũngĩ ũguo. Rũciũ ũngĩ wagũthwo rĩ, ona nĩ ũgetigĩrwo ũrĩa arũaga na mũndũ nene. Ndungu ndungu. Ĩ, ndungu ndungu. Koguo nĩ twakena mũno nĩ timu itũ gũtũtua proud. Andũ aitũ mũgeithĩke harĩa hothe mũrĩ, othe maratũthikĩrĩria na rĩndiũ ya ngari kana maratũthikĩrĩria na rĩndiũ kameme kana maratũthikĩrĩria na thimũ, wherever you are. Tũkaga haha nĩguo tũcire na tũtiũkaga haha gũthũkia. Aca. Tũkaga haha gũthondeka. Alright. Na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, mũndũ agĩtarwo nĩ aiguaga karahĩtĩrio. Na mũndũ akĩarĩrio nĩ andũ angĩ hihi na rĩngĩ na rĩngĩ nĩona ataramenwo. Niĩ twĩ na Justina Yes. twanagĩkorwo arina na tũkĩra andũ maũndũ tũngĩenda wagĩrĩru, tondũ tuonire ũrĩa kũhana rĩ, twendaga wagĩrĩru witũ. One, ti ũru gũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ. Aca. No twende gũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ valuable, ndũgakorwo wĩ Mũgĩkũyũ wa tũhũ, ũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ wa bata. Yes. Nĩguo ona tũgĩthiĩ metha-inĩ ya kwarĩrĩria bũrũri rĩ, tũtĩĩkĩte mũno mĩaka 60, nĩ twendaga gĩkũyũ gitũ gĩtigacoke thutha. Yes. Na tũkĩrora maũndũ marĩa mangĩtũcokia thutha rĩ, ona mangĩkorwo nĩ maũndũ sensitive, nĩ twĩraga andũ. Na nĩkĩo ngũririkanagia o rĩngĩ ngakwĩra, rĩrĩa twarĩ nawe haha 2022, rĩrĩa tuonire thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yathurwo nĩ tũgacoka thutha, Ĩĩ. na tũkĩona andũ arĩa methaga itĩ, arĩa metagwo nĩ Lee Kinyanjui tũgege nĩ makahota nĩ ũndũ wa kĩama, nĩ twerire andũ na tũkĩra andũ matige gũtuĩka ngombo ya ciama. Na tondũ nĩ twamenirwo mũno, ta niĩ ngĩaga gĩtĩ, Justina noho magĩire gĩtĩ, tũtianogire na Aca. tũtiaiguire ũru. Koguo Aca. rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ ũgĩtarwo mũndũ naiguaga ruo, na nĩkĩo tũkaga. Otherwise he handũ nyuma ngĩnyua kahũa Ĩĩ. twĩ na njamba ciakwa, ndaciĩra inyuĩ nyuaga kahũa ĩ, ndathiĩ gũthĩnjĩra rũrĩrĩ, Ĩĩ. ngĩthĩnjagĩra bũrũri witũ wa Kenya. Yes. Nĩ ingĩanyua kahũa, Ĩĩ. ti niĩ ngũrĩhaga. Aca. Ndĩ no ganjĩre andũ, Ĩĩ. ti niĩ ngũrĩhaga, gakũrĩhagwo nĩ njamba icio. Ĩĩ. Gũtirĩ ũthũire gĩa tũhu. Aca. Na nginya mandathi marĩa ngũrĩte hau no makũrĩha. Ĩĩ. No ndona atĩrĩrĩ, mĩago ĩyo yothe no njĩke atĩa? No ũtigane nayo. Geithĩkai kuma kĩrĩma kĩrĩ Mbirũirũ nginya kĩrĩma kĩa Ngai, mĩtambũrũko ya Nyandarũa nginya kĩrĩ Mbirũirũ. Karibu sana. Asante. Justina nĩ Yes. Justina kana nĩ Justina? Nĩ Justina. Justina. Yes. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, Jeff. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ndakena gũkuona. Rĩu nĩ ũraikarire mwaka. Hakuhĩ rĩ, ndambire kwĩhitha. Nĩ wahurahurũka. Ĩni. Karibu sana. Asante. Rĩu ndũkĩrĩ ho wega? Ndirĩ na ũru. Eh, gĩa na mweke ũcio ũkĩgeithia mũthikĩrĩria na ũkĩmwĩre twĩ gũkũ, na toguo wakĩigua mũndũ ũyũ nĩwe ũngĩikĩirie, nĩwe rĩu nĩwe ũngĩrĩ mũmbunge waku. Nĩ wakwa gĩcagi. Ĩĩ. Ĩni, no andũ hĩndĩ ĩyo matiendaga kũigua, na hĩndĩ ĩyo maigaga atĩ SES nĩ amarumagia ũru mũno. Bas. Ũru wa voters a Mount Kenya nĩ revenge. Ndiũ nĩkĩ monaga atĩ maga gũkũhe kura nĩ kũ revenge, na we ũkũmeraga the right thing na information ĩrĩa magĩrĩirwo kũmĩigua. Yes. Niĩ nyambe ngene nĩ ũndũ wa timu itũ kũhota rũcinĩ. Nĩ ngũmakĩte rĩrĩa andũ manjirie kuga atĩ na mũmenye andũ aya a Congo magũka gũkũ na no magũtigwo makĩruta mawĩra ma kwenja na gũtuma ndwara, nĩ magũtũtunya mawĩra maitũ. Ndarigwo matũcinde nĩ matũtunye mawĩra, no nĩ wega ũguo na tũkakiuga president ũrĩa arakĩpromisire Harambee Stars Yes. akĩmanengere to gũtenga. Niĩ nyendaga kũgeithia gĩkũyũ kĩrĩa gĩ gĩothe, nginya arĩa twĩ diaspora. Niĩ ndereirwo Nairobi na kaingĩ ũragio, "Ĩ, gũkũ kwanyu nĩ gĩcagi nĩkũ?" Ngarigwo nĩ kwa baba ĩ, nĩ kwa mami kana nĩ kũrĩa hikĩte. Ngakiuga niĩ ndĩkĩrĩ wa diaspora, na nĩ tũkenaga mũno nĩ ciaca ũrĩa irathiĩ, na ngera andũ aitũ tũtigage gũikara twĩ isolatĩte atĩ tũkeikaria twĩ kivyetu. Nĩ tũrabatara the rest of Kenya, ona twĩ a biacara. Yes. Ndũngiuga atĩ customer ciaku nĩ gĩkũyũ peke yake. Koguo the rest of Kenya ĩngĩ thrive, ithuothe na biacara citũ nĩ ciĩka atĩa? Nĩ Cia ciathiĩ thrive. na mbere. Yes. Kũu ndakena mũno, Jeff, nĩ mweke ũyũ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria. By the way, o toguo mũthuri ũyũ arauga, rĩu ũngĩrĩ kũrĩa tũngĩrakuona na Cheska. Niĩ ndĩrona ta ingĩ impeachĩtwo tene. Oh. Nĩ ingĩ impeachĩtwo. Eh? Nĩ ingĩ impeachĩtwo amenya nĩ gũkũrĩ generational divide hau, nĩ harĩ na issue ya guka ũyũ na naniĩ nĩ harĩ na gathĩna kau. Nĩ angĩgũikĩtie nja. Nĩ angĩanjikĩtie. Ĩĩ, angĩanjikĩtie. Thank you mũno makĩria. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo wakiri Warungu Mwangi, karibu sana. Na nĩ warungu kana nĩ warũngũ? Nĩ Warungu, nĩ Warungu. Nĩ warũngũ. Nĩ warũngũ. Ĩĩ, Oh, ĩĩ. ah, na ndarĩ anjĩra nĩ ũguo. Nĩ rũngũ. Nĩ warũngũ. Oh, nĩ warũngũ. Gĩkũyũ nĩ arĩa mathondekaga nyamũ yetagwo rũngũ. Oho. Koguo hau nĩho kĩhumo gĩa Ũguo nĩ warũngũ. Nĩ Ĩĩ, nĩ warũngũ. rũngũ. Rũngũ nĩ nĩ rũtũ. Rũngũ nĩ Nĩ akwĩra andũ arĩa mathondekaga rũngũ nĩ metagwo warũngũ. Rũngũ rwarĩ rũtũ. Ndiũĩ niĩ. Eh, Nĩ ũĩ? Nĩ kũra Reke akwĩre. rora. Nĩ kũra rora. Reke atwĩre. Eh, eh. Reke Zaka twĩre. Ĩĩ, Jeff, ndingĩmũrutĩra wĩra wa gĩkũyũ. No andĩhire. Atĩrĩrĩ, kaĩ wakĩenda- Nĩ akũhe fee note. Eh. Oh, ũguo ndĩmwĩre nĩguo acoke atũrĩhe. Nĩ kũririkana rũrariganĩra me. Ah, anyway, nĩ ngũririkana as time goes by, no nginya ngwĩre. No nĩ rũngũ. Ĩĩ, rũngũ. Ĩĩ, wakiri wa rũngũ. Yes, Wakiri yes. wa Rũngũ Mwangi, karibu sana. Thank you mũno, na njoe mũhera nĩ gũcererwo. Yes. Gwĩciria gũkiuma na mũbira, koguo gũkĩrĩ ona ga traffic kanini. Ĩĩ. Ngeithie ageni aya na mũno mũno chairman ũyũ arĩ chairman wakwa ndĩ university, na tukiuga once a chairman, Always a chairman. always a chair. Koguo niĩ ũkĩmwĩta waziri, Nĩguo, Yes. nĩguo. angĩgatuĩka president, niĩ ngamwĩta o chairman. Mũikarĩri wa gĩtĩ. Ĩĩ, na ngeithie aikari othe a Thank you, Mũrang'a, wakiri. Twageithĩka. kũrĩa gwitũ Mathioya, wodi ya Kĩruka Maciria na Gĩtugĩ, Yes. na andũ a kũrĩa gwitũ itũra rĩa Kora Mananga nĩ makaribisha ũthathũri wa ũmũthĩ wa kĩwatho na wa gĩũteti. Ĩĩ. Okay, karibu sana. Asante. Ngwĩciria ũndũ wa mbere ũrĩa wĩkuo Nĩ mĩario ĩraririo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mutahi Ngunyi. Yes. Mũramĩonire? Nĩũmĩonete? Mĩario. Na ngwĩciria wega. Nä mä thome rä ngä nä guo må ndå å tararä nayo rä onokorwo nä ĩrairia ngoro rä Ĩ. reke reke maire ngoro ta ithuĩ Ĩ. nĩguo tũkĩaria tũkwaria matikarigwo ka tũrĩ arakaru. Ĩ. Ĩni. E, Mutahi Ngunyi rĩ araugire atĩrĩrĩ, ũhoro wa kengũthomera ũraugire IMF numbers: Kibaki left an economy worth 5.1 trillion, Ruto grew to 17 trillion shillings. Ruto's economy is three times bigger than Kibaki's, but we are not feeling it. Why? Nĩaracokete akauga atĩrĩrĩ, ũtonga wothe mũnene rĩ ũrĩa Kibaki atigire rĩ aũtigĩire Agĩkũyũ, no ũtonga mũnene ũrĩa ũtigĩtwo kana ũtonga mũnene ũcio wa 17 trillion rĩ ũgayanĩtio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ciothe. Nĩguo. Rĩu rĩ inyuĩ Agĩkũyũ mũgakĩorotwo Nĩguo. tondũ nĩ mũrakĩnegenia, nĩ mũratetia thirikari ya President William Ruto na kuga nĩ mũtiganĩirio, nĩ mweheretio. Ũhoro ũcio nĩ ũrehete, ndĩrona kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ ũrehete maũndũ mũno. Rĩu tũkwambĩrĩrio haha harĩ we. Tareke njoerere njuge atĩrĩrĩ, Jeff, na ndakũruta ciugo kanua tondũ ndĩraigua ngĩhĩahĩa na ndakĩgeithia wakiri onaniĩ. Yes. Ndakena ngĩgeithia arĩa angĩ ndagũkinyĩte mũthuri wa kũrĩa gwitũ Mathioya na ndĩ wa kĩgumo. Mũgĩkũyũ auga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kaba mũtumia angĩciara mũici arĩhage aiya handũ ha gũciara kĩrimũ gĩtũre kĩitagĩrĩria imira mũhu gĩkĩhuragĩria mũhu, atĩ ndwĩthiĩ mũgũnda ũgĩtige gĩtigecine, ndwĩikara nakĩo nĩkĩhoririe mwaki. Ĩĩ. Mũtahi Ngunyi rĩ nĩ kĩrimũ kĩmwe gĩaciarirwo nyũmba-inĩ itũ ya Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ mũndũ ũraiya rĩ no tũkĩrĩhe. Ĩĩ. Ũngiuga atĩ mbeca iria irakombwo, tondũ deputy president ũrĩa warĩ ho wetagwo Rigathĩ wa Gachagua mena Moses Kuria na Kimani wa Ichung'wa na Tangatanga battalion ĩrĩa yacokire gũthurwo na UDA yothe, moigaga mathirĩ marĩa Uhuru atiga, mathirĩ mau mothe mararehagwo gĩcigo kĩmwe makĩiyagwo, atĩ thirĩ ũrĩa wothe Uhuru atũtigĩra nĩguo ũratũthĩnia. Tũkamoria atĩrĩrĩ, tũngĩrora barabara ya Thika Road yatigĩtwo nĩ Kibaki rĩ, thirĩ ũcio no ũrarĩhwo. Tũngĩrora barabara iria ingĩ ciothe ciakirwo matũra-inĩ kuma kũrĩa gwitũ Kĩnyona gũthiĩ nginya Mathioya kwa Wakiri, gũthiĩ nginya kwanyu Kiambu, gũka nginya gũkũ Nairobi kwa Justina. Excellency Justina, ũngĩrora maũndũ marĩa mothe mekĩtwo na thirĩ rĩ, nginya maũndũ ma expandirwo irrigation schemes, damu ciakirwo kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, damu ciakirwo na gũkũ Ikamba-inĩ rĩ, na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekĩkĩte nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩa woyagwo rĩ, haha twaragia na mĩhehu tũkoiga maũndũ mau mateithĩtie andũ aitũ. Thirĩ ũcio watigirwo nĩ Uhuru mena Kibaki rĩ, much of its effect tũmĩonaga Gĩkũyũ-inĩ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ Agĩkũyũ atheri makarĩha thirĩ ũkarĩhwo nĩ Kenyans? Thirĩ ũyũ no tũrakĩrĩha, arĩa makiugaga nĩ mararĩha, no nĩ tũrakĩenda debt audit. No Gĩkũyũ gĩkarĩha ca, no nĩ amarĩrĩire mũno nĩ Agĩkũyũ. Agĩkũyũ. Nĩkĩ? Tondũ nĩo marĩhaga igoti rĩrĩa inene. Ũngĩrora GDP per capita na ũrore gross national production, product ya bũrũri wa Kenya per head Gĩkũyũ-inĩ, nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩhaga magoti manene, nĩ ithuĩ tũproducaga irio iria irahũthĩka mũno, nĩ ithuĩ tũkũragĩria a Kenya irio iria tũrarĩa. Rĩu gũkĩragwo atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ-inĩ ona ĩkĩhe mwene githĩ ndagĩotaga? Mwene nĩ otaga. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ithuĩ tũrarehe ũtonga wa bũrũri na tũkaũciarithania rĩ, harĩ mahĩtia marĩkũ ũtonga ũcio much of it ũgĩgĩcoka kũrĩ ithuĩ ũtakũhinyĩrĩria arĩa angĩ? Rĩu rĩ, ndaigua Mũtahi Ngunyi nĩ andũ arĩa nĩ ũmwe wa irimũ iria ciĩ Gĩkũyũ-inĩ, tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Agacagua managĩrĩra ũguo na nĩ akĩrĩkĩtie kũhera akũiga nĩ kwĩroragwo oige nĩ Ruto. Ĩĩ, nĩ arĩkĩtie kuga atĩrĩrĩ, nĩ Ruto amwĩraga oige thirĩ nĩ ũrimũ na mbeca icio cirahũthĩka nĩ Agĩkũyũ, na agĩcoka agĩũka akĩruta Uhuru mahĩtia na akĩmũruma, akiugaga nĩ mbeca cia Agĩkũyũ, nĩ mbeca cia bũrũri ciraheo Agĩkũyũ. No uge ũguo, no uge kũngĩũka mũndũ ũraheana mĩtu itũra rĩ, mamu wanyu aneo mbuba rĩ, na andũ a itũra maneo mĩtu ĩrĩ ĩrĩ rĩ, no ũthiĩ kũrumana ũkiugaga andũ acio maraheire mami mĩtu mĩingĩ? Acha. Ũhetwo wagĩrĩru githĩ ndwĩgiĩ gũkira na gweterera? Koguo nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Mũtahi Ngunyi rĩ, gũ fault atĩ maendeleo marĩa maingĩ makoretwo magĩthiĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ũcio nĩ mwana kĩrimũ, ũcio ti mwana mũici. Koguo nĩ ũrimũ kũngĩkinya nĩguo my assumption nĩ atĩ kũngĩkinya nĩ atĩ ũtonga ũcio mũingĩ ũthiĩte Gĩkũyũ-inĩ rĩ, gũthiĩ gũtwanĩka na gũtũgeka rĩ na gũtũnyũrũria rĩ, nĩ ũrimũ. Wa kerĩ, Mũtahi Ngunyi akiuga atĩ 17 trillion economy ĩrakirĩtwo nĩ Ruto rĩ, akirĩtĩte na mĩaka 3 kũringana nake. Koguo nĩ kuga Uhuru atigĩte 5.1, Ruto a 17.17, so 12 trillion budget. Kana 12 trillion economy. Nĩkĩ Mutahi Ngunyi aroiga? One, Mutahi Ngunyi is not an economist. Mutahi Ngunyi is a political scientist. Economist nĩo megiĩ gũ quantify GDP, economy na budget processes. Angĩkorwo araiga budget process rĩ, Ruto akoretwo na mĩaka 3 ya budget. Budget ĩyo rĩ, ĩkoretwo ĩ 4 trillion na 3.1. 3.1, 3.9 times 3 nĩ around 12. Mutahi Ngunyi gũka gũtwĩra atĩ economy ya Kenya Ruto amĩkũrĩtie from 12, isn't he a fool? Tondũ budget tiyo economy. Budget, mũngĩkorwo mwathondeka budget ya mwaka mũgima, tarĩu budget ĩrĩa ĩho rĩ, that is not the size of the economy. Ĩyo nĩ projection ya ũrĩa thirikari ĩkũhũthĩra mbeca na ũrĩa thirikari ĩgũkĩria ũrĩa ĩkũhũthĩra mbeca na tu ũrĩa ĩkũngania. Ũrĩa ĩkũngania nĩ ĩgũcoka ĩkombe. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ oke oige tarĩu nĩ tuge nĩ wakomba gwaku, nĩ wakomba 500,000 mwĩna nyina wa andũ, mũrenda kuongerera tũgombe na tũkũrwe tũnini mũrĩithie, nĩ mwakomba 500,000 bengi ĩmwe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Jeff, nyũmba yanyu nĩ worth 500? Aca. Eh? Aca. Ithuĩ ti mbeca cirathiĩ wĩra-inĩ ona mwĩ nacio, ithuĩ to mũkarĩha nĩguo rĩu mũcoke mũcokie rĩ, ithuĩ mũtigakorwo mũciarithĩtie ngũrwe icio mũgaciendia, mũgaciarithia ng'ombe ici, mũgakama iria mũkendia, mũgĩcoka gũtara ũtonga ũrĩa mwĩ naguo. Nĩguo. Ndikwenda kwarĩrĩria Mutahi Ngunyi na njĩra nene mũno, no Mutahi Ngunyi ũngĩrora kuma ũrĩa akoretwo akĩandĩka rĩrĩa thirikari ĩno yoire rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, a stomach that is empty can never be a good political advisor. Mutahi Ngunyi nĩ ng'aragu nayo nĩ gĩtheri akoretwo akĩrũgia nakĩo cumbĩ, na akoretwo akĩhoya ndũgũ kwa Ruto na nda agĩcambagia andũ ao. Niĩ woni wakwa no ta ũrĩa nguongerera ũrĩa Zaka auga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ tũngĩrora kũrĩa akoragwo siasa-inĩ, akoragwo marĩro-inĩ, akoragwo e thirikari-inĩ, na nĩkĩo rĩu oro rĩu enja nĩ arageria mũno mũno atambũrwo nĩ thirikari ĩno ĩngĩ ĩnja na njuga, na akorwo 17 billion nĩ igĩtwarĩtwo, 17 trillion nĩ igĩtwarĩtwo to the rest of Kenyans rĩ, nĩkĩ the rest of Kenyans maraiga must go? Tondũ nao nĩ marahinyĩrĩrĩka. Korwo nĩ mararĩa wega rĩ, nĩ mangĩrauga atĩ arĩa maranegena nĩ gĩkũyũ, no the whole country kwĩna thĩna wa must go, tondũ andũ nĩ maraiga twarora mathukuru nĩ tũretio bithi, gũtirĩ mbeca cia examination, tũngĩrora nĩ twaheirwo fertilizer njũru, nĩ twateire kĩrĩa twateire mĩgũnda-inĩ. Koguo ngauga akiuga ũguo arenda areciria atĩ tũrĩ mabala marĩa ma tene, no harĩa tũrĩ nĩ atĩ andũ nĩ mararora thirikari na delivery, na ningĩ it is not enough kuga atĩ mbeca nĩ ciũkĩte, tondũ tiragĩũka kũgayanĩrwo hau tũheo mbeca. You feel ũrĩa economy ĩrathiĩ, okorwo nĩ bengi nĩ ũroya ngombo ĩrĩa ĩ affordable, okorwo nĩ KRA ndĩragũteng'eria, nĩ kambuni cigana ihingĩtwo tũgĩkinya hau atĩ andũ nĩ maikarĩte mũciĩ, andũ nĩ mabutĩtwo mawĩra, kwĩna ciana rĩu itathiaga thukuru. Niĩ nĩ nyonaga kũu na hĩndĩ ya Kibaki kwĩragwo mwana ũtarathiĩ thukuru ciboke anyite aciari acio. Koguo tũngĩrora from a point of ithuĩ Kenyans, tondũ nĩ njũragia nĩkĩ twĩragwo IMF nĩ ĩrauga, IMF ĩtarĩ interact na economy, nĩ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, economy ĩno rĩ, niĩ ndĩ mũbiacara rĩ, ndirona mbeca, niĩ ndagũra maguta mena goro, tondũ maguta nĩ factor of production. Koguo ngauga ũyũ rĩ arenda arenda kũnoticwo nĩ thirikari ĩno. Unfortunately thirikari ĩno ndĩngĩmũtambũra, tondũ nao nĩ amaringaga, na nĩkĩo wĩ mwana siasa nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ very consistent, ona wĩ analyst ũkorwo wĩ consistent, okorwo nĩ ũraringa mũndũ ũtũre ũmũringaga, no ti kwenda atĩ ũmũthaithe. Mũndũ akĩhara gũgĩka atĩa mũnene? No rĩu rĩ ataragĩtambũrwo kuma rĩrĩa thirikari ĩno yoirwo na Azimio yahotwo rĩ, ndĩyũrie nĩkĩ mataramwĩta, tondũ nĩ marona matingĩmũ trust nĩ information o ũrĩa ekire Uhuru wa Kenyatta, gũkorwo nĩ amwĩraga tyranny of numbers, nĩwe warehete ma terms mau na nĩ asapotaga mũno, no rĩu ningĩ nĩwe ũrenda gũka gũcoka mwena ũyũ rĩ. Mũrenda kũnjĩra atĩ rĩmwe mũndũ nĩaragia nĩ ng'aragu mũthuri? Akĩrĩ guo. Ai. Ũroraga history ya mũndũ, okorwo nĩ menyete gũkorwo ĩ thĩiniĩ rĩ, harĩa hataraura rĩ, na rĩu e nja rĩ, no nĩ araigua heho. Ithuĩ nĩ tũmenyete gũkorwo twĩ nja, tũtiraigua ũndũ, no ĩrĩ nĩ arona harĩa arĩ na mbeca iria ũrĩonaga mbia. Koguo hau nĩho kĩratũma agerie gũkũta aya na kũmathaitha. Unfortunately economy ĩno mũkenya ũrĩa arĩ ordinary ndaramĩigua, tondũ na matatũ nĩ ciongereire kĩ bei, tondũ na taxes ici tũrera atĩ thirikari nĩ atĩ nĩ ĩroire a loan against the 7 shillings ya maguta rĩ, no mena no thogora kũrĩ ithuĩ individual Kenyans ũrĩa wekĩra nginya ngiri ngari ndĩrahoria tawa. Ĩ, nĩguo. Nĩguo. Rĩu ũrerwo atĩ mbeca ciũkĩte cithiĩte atĩa, na akenya othe nĩguo marona. Koguo hatirĩ, niĩ ngona nĩ kwenda tu gũtambũrwo, na nĩ amenya ndangĩgĩtambũrwo. Wakiri wa Rungu wa Mwangi, tyranny of numbers, arauga mutige kunegena, ona nĩ inyuĩ beneficiary ya thirikari ĩno mũno. Kũngĩtua gũtarwo ma ministers arĩa mũhetwo Nĩ waingĩ. nĩ waingĩ, kũngĩtua gũtarwo ma PS nĩ inyuĩ aingĩ, kũngĩtua gũtara tabarĩra nĩcio nyingĩ. Ndiũĩ kana nĩ Tabarĩra no kweherera ireherio. Reke wakiria cira ũtanahiũhia. Ngwĩciria Jeff, na nĩ Kĩrũthia kwa agree tondũ he is a scholar saidi gũgĩkorwo akĩrĩ mũtongoria. Ĩĩ. Tuga harĩ communication he kĩndũ gĩtagwo propaganda, na propaganda no mwaka ĩkorwo propaganda ĩthiĩte cukuru. Na he ngũrani ya gatagatĩ ga propaganda na maheni. Rĩu Mũtahi Ngunyi araria maheni, of course ararũgamĩrĩra ũrĩa ũmũtũmĩte. Nĩwe tugaga, well, he's not flying his line, eh? Koguo mũmũtũmi araria o take na arĩa magĩkoretwo magĩbuata siasa kwararaita ithuĩ. Ũngĩrora history ya Mũtahi Ngunyi kuma hĩndĩ ĩrĩa andĩkagĩra nginya ngathĩti ya Daily Nation, akoragwo arĩ kĩrĩa twĩtaga political opportunistic, arongoragĩria harĩa arona kĩndũ. Ũhoro wa gũkũra kwa economy na kwaga gũkũra kwa economy kũroragwo na kĩndũ gĩtagwo purchasing power. Thaa ici purchasing power ĩ thĩ mũno. No igua my colleague haha akiuga thaa ici ona andũ matirekĩra ũrĩa twekĩraga ngari full tank. Aca. Ti kũihũria itangi, thaa ici ũrekĩrwo maguta marĩa ma gũgũkinyia. Ũrĩa andũ mathiaga ũgathiĩ ũkoyaga trolley ũgeka shopping supermarket, thaa ici andũ macokete kĩndũ kĩretwo the kadogo economy, ũgũre kĩrĩa kĩrahũthĩka hĩndĩ ĩyo. Koguo harĩ mũkenya tũtingĩambia kwaria ũhoro wa theory cia economy. Thaa ici kĩrĩa mũkenya kĩramũ concern nĩ kĩndũ gĩtagwo household economy. Arahota kũgũra indo atĩa? Ti mathabu ma kuga trillion, ti mathabu ma kuga GDP, ti mathabu ma kuga inflation. Koguo maũndũ macio mothe arauga being a state operative, ona akĩgeria kũhũthĩra propaganda as a form of communication, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ araria maheni ta mũtũmi. Ĩĩ. Nake mundu ugwitwo Kaluma, etagwo Peter Kaluma, nake nĩ akoretwo akĩaria, ndiũĩ kana nĩ muonete mĩario yake. Nake araugire atĩrĩrĩ, inyuĩ thiĩ na mbere na kũnegena, negenai piũ, na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũranegena rĩ, noguo tũrareherwo maendeleo na gũkũ gwitũ. Ndiũĩ kana nake nĩronire Nĩronire statement, nĩronire statement ciake. Oko maendeleo nĩ maheni, mahenio tu. Ĩ, mahenio biũ. Ndaiguire kiugo Ĩ, ndwaiguire? Na arauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũranegenaĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ hakuhĩ na mwĩna rami, mwĩna maĩ, mwĩna thitima, mwĩna purchasing power ĩyo ĩrerwo ũguo, inyuĩ negenai biũ. Nĩ kũgeragia gwetha mĩario yake haha nĩgetha ndĩmĩone, no ona ti mĩario ĩrarĩ, nĩ tweet arandĩkĩte. It's a tweet. Could it be ithuĩ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo kana nĩ ithuĩ tũrehũra? Could it be nĩ gũthorio tũrathorio nĩgetha tũrakare? Could it be nĩ ndia maraikia? Siasa ya mũgĩkũyũ rĩ, na nĩ kaũndũ ndũranyendaga mũno andũ aitũ mamenye rĩ, siasa ya mũgĩkũyũ rĩ ĩrotĩtaga na kĩndũ gĩtagwo fear mongering, atĩ no nginya mũguoyoberio kĩũndũ kĩna nĩguo mwĩcirie ũndũ mũna. Na tũkamena atĩrĩrĩ, kuma 1992 mũgĩkũyũ atũraga athuraga na rumen, gĩbia, gĩbia monster, atĩ 92 no nginya mũgĩkũyũ ĩngĩaikirie kura nĩ tondũ wa an enemy created yetagwo Moi. 97 taguo, 2002 Moi nĩ kũingatwo aingatagwo. 2007 na hau nĩho maũndũ mathũkĩire rĩ, rũmena rwitũ na rũrĩrĩ rũrũ rwa Karuma rĩ, ateti makĩrũ peddle to an extent atĩ 07 nĩ Raila twaingataga ndakakuhĩrĩrie gĩtĩ, 2013 nĩ Raila twaingataga ndagakuhĩrĩrie gĩtĩ, 2017 maita merĩ nĩ Raila twaingataga ndagakuhĩrĩrie gĩtĩ. Rĩu rĩ, tondũ Raila nĩ ehera rĩ, tondũ gĩkũyũ nĩ kĩehera na gĩtirĩ na gĩtĩ thaa ici rĩ, 2022 rĩ, Raila nĩ oka mwena wa mũthamaki ũrĩa ũrathiĩ rĩ, an enemy had to be created nĩ politicians, an enemy that will thũ ĩkũgĩa gĩkũyũ kĩgĩa na kĩguoya kĩa kũmena mũndũ mũna. Na hau nĩho ithe wa Ngina mena Raila manyitithanirio ireba-inĩ rĩmwe magĩtwo dynasty. Makĩinũka gũgĩthurwo Ruto. Rĩu rĩ, andũ aya tũtũraga tũng'ethanagĩra nao rĩ, courtesy of a creation of political narrative metagwo the Luo Nation, matongoretio nĩ propagandist ao. Ta bethe reke ngwĩre, mwena witũ ũguo twĩna Mũtahi rĩ, currently mwena wa Jaluo rĩ wĩna Peter Kaluma, na Peter Kaluma ti mũkĩgu. Aca. Is also a professor, is a lecturer of the university. Ona harĩ ibuku rĩake ngĩka law ndekaga ibuku rĩa judicial review. He has written extensively on judicial review. Wakiri no akwĩre judicial review, Aya. maũndũ ma igoti-inĩ. Eh. Agĩthomithagia University of Nairobi. Ala. Yes, Karuma is not an idiot. Yes. Nĩ mũndũ- No, but he's a useful idiot for now. Nĩ mũndũ- Ũguo ũrona Mutahi Ngunyi being a useful idiot to the establishment, Kaluma is also a useful idiot to the establishment mwena wao. Nĩ ma propagandist. Nĩ kũrĩ andũ metagwo Goebbels, Joseph Goebbels, bara ya Nazi Germany. Wĩra wao, actually arĩ whole ministry, wĩra wao nĩ gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ, Nĩ twĩrei andũ ũndũ mũna. Ũkaigua kwĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna mũrũthi wa magũrũ matatũ na nyondo mũgwanja na ũtuĩkanĩtie kuma Kĩambu ũrorete na hwaĩ kana mũraiguire gu na thitima irora. Rĩu rĩ, tũngiugĩra ũguo haha rĩ, amaitũ aitũ na andũ arĩa me icagi-inĩ rĩ, nĩ andũ aigana mena ũhoro wa kũmenya, ũhoti wa kũmenya nĩ maheni? Nĩ andũ anini mũno. Kĩũndũ kĩu rĩ, gĩkahunjio nĩ marĩndio, tondũ hĩndĩ ĩyo state media nĩyo yakĩhũthĩkaga. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, media rĩu nĩ personalized. Mũndũ ta Mũtahi Ngunyi nena andũ mirioni ta 3 maramuma thutha rĩ, mena Peter Karuma mirioni 1 rĩ, ũndũ wothe mandĩka rĩ, no nginya ũga trend. That's why we are discussing them here. No twĩ haha kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Peter Kaluma areka ũrĩa kwagĩrĩire, atĩrĩrĩ, there must be antagonist. Okorwo Mũgĩkũyũ ndararũa na Mũkarenjini, no nginya arũe na Mũjaruo. Icio nĩcio ciaca iria mathondekaga. Kwehera kwa deputy president Rigathĩ wa Gachagua thirikari-inĩ ĩno rĩ, makuoire tarĩ kwehera gwa Gĩkũyũ kĩehera, never mind Gĩkũyũ kĩrĩ ona itĩ iria kĩarĩ nacio. Koguo rĩ, kũingĩra kwa Raila Odinga thirikari-inĩ rĩ, no nginya gũkorwo nĩ Gĩkũyũ kĩaingatwo nĩguo maiganĩre. Na propagandist aya rĩ, mangĩenda gũikare ũguo nĩguo mahotage kũrĩa makiugaga thũ itũ nĩ Gĩkũyũ. Thaa ici rĩ, maroiga Gĩkũyũ nĩkĩo thũ ya thirikari, kana tiguo? No tũngĩrora statistics rĩ, tiga Gachagua weherire Gĩkũyũ thirikari-inĩ rĩ, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩarĩ na itĩ mbunge rĩ, kĩrĩa ona itĩ mbunge Marĩ o kuo, ĩĩ. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩarĩ na itĩ judiciary rĩ, kĩrĩa ona itĩ judiciary? O kuo. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩarĩ na maminista rĩ, githĩ no mationgereirwo merĩ December ĩno ĩrathirire? Nĩ kũrongereirwo Lee Kinyanjui, kũrongererwo Mũtahi Kabogo. na kũrongererwo atatũ actually, kũrongererwo Kabogo. Rĩu rĩ, angĩkorwo numbers nĩcio ciugaga rĩ, gĩkũyũ kĩrĩa kĩarĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩrĩ o kuo. Karuma ararũa nĩkĩ? Ũmenye they must justify kũrĩ ndũrĩrĩ ciao atĩ thũ yao, tondũ Karuma ti mũkĩgu, rĩrĩa kwĩna mũndũ mũthomu nĩ aramenya rũrĩrĩ rwa Njaruo rĩ, kũrĩa macinani rĩ, rũtũrĩte rwĩrĩtwo thũ yao nĩ Mũgĩkũyũ. He mwanake twathoma nake wĩrĩga gũthiĩ gũcerera mũratawe na gũkũ Kisumu na agĩkoma. Agĩũkĩra kĩroko rĩ, kwa Njaruo rĩ, gũthondeketwo rĩ, mũgeni angĩũka rĩ, akomaga hakuhĩ na mũthuri mwene mũciĩ, tondũ makoma huts Hati, ĩĩ. Ũrorete mũrango-inĩ ũguo. Njamba ĩyo yakoma nĩ mathiĩte kũhunjia, nĩ Mũgĩkũyũ wa Rware. Athiĩ gũkoma rĩ, tondũ athiĩ kwĩ mũratawe marahunjia nake, ici citagwo atĩa? Ah, Door to door, door to door evangelism. Rĩu rĩ, njamba ĩyo yakoma rĩ, etagwo Maingĩ. Maingĩ akoma rĩ, amũkĩrirwo nĩ mwene mũciĩ mũthuri, akĩrwo karibu sana, no ndamenyire mũthuri ũcio nĩ amaka, tondũ ndarĩ ona Mũgĩkũyũ na maitho. Arokire gwĩta brothers ciake na andũ aigana ona itũra moke mone Gĩkũyũ ũrĩa gĩkoragwo kĩha Kĩhana. Na tondũ nĩ andũ ahonoku bamĩrĩ ĩyo rĩ, na mwanake ũcio no nginya mahoithie matanathiĩ rĩ, andũ maihũ njamba yokĩririo nĩ nyĩmbo cikĩinwo, andũ nĩ mokire, haleluya, tumwambie Bwana asanti. Rĩu rĩ, nĩokĩra, nĩ aheo thamaki, tondũ kũu mũgate inyuĩ mũkĩrĩa ndũma rĩ, mokĩra na thamaki. Na ngima. Na nĩ aheo ũcũrũ. Nĩ anyua gacũrũ wega, very good breakfast and healthy. Rĩu gũkinya harĩa rĩ, atĩ magũkĩte kuona nĩ kweragwo nĩ kamwana gaka marahunjia nako rĩu, cani ya ithe, cani ya mwene mũciĩ, magũkĩte kuona Mũgĩkũyũ. Athuri arĩa maririe rĩ, na magie na Gĩthweri gĩkuũ rĩ, moigaga atĩrĩrĩ, sisi kuisaona Mkikuyu, sisi Wakuyu tunaona kwa TV only. Nĩ magerie kwaria. Warĩ ũhoro mũnene mũno kuona Mũgĩkũ Mũgĩkũyũ. Na makiuga atĩrĩrĩ, kumbe hihi Kikuyu nĩ kandanjirũ, ndũĩ andũ arware matirĩ kawerũ. Tũtienda gũtirĩ tũgĩcira, no andũ arware matikĩrĩ kawerũ ta karĩa gaitũ ka andũ a Mũrang'a. Ka andũ a Mũrang'a. Rĩu rĩ, kanda ĩyo waiga kumbe Wakuyu ni kama sisi, Okuyu kumbe ni kama sisi, ni nyeusi tu kama sisi. In short, kanda ĩyo acokaga gũtwĩra atĩrĩrĩ, akiuma hau rĩ, meciria ma mũciĩ ũcio, kana tuge meciria ma andũ acio mokĩte kũmuona Njaruo rĩ, yarĩ atĩ Mũgĩkũyũ akoragwo e monster. Njaruo-inĩ Mũgĩkũyũ athondeketwo e monster, o ta ũrĩa gũkũ gwitũ Mũnjaruo angĩoneka interior monaga tarĩ a human being, nĩ ũndũ mũgeni mũno, is a special being. Mũjaruo, Mũjaruo kĩgumo, Mũjaruo kwanyu, Mũjaruo kwa Mathioya, Mũjaruo kĩnyona kai mũndũ Mũjaruo andũ aitũ. No andũ ta ithuĩ gũtirĩ ngũrani, mahũtaga ta ithuĩ, mathithinaga ta ithuĩ, manogaga ta ithuĩ, mahũmaga ta ithuĩ, na marĩaga ta ithuĩ. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Karuma nĩ aramenya atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwa Njaruo rĩ, rũkoretwo rũhũnĩtio mĩaka 60 kuma hĩndĩ ya Oginga atĩ thũ yao nĩ Mũgĩkũ. Mũgĩkũyũ. Nĩguo ũhote kũmobilize andũ aya for political action, no nginya ũikare ũkĩmonagia atĩ thirikari icio cikoretwo igĩtwara indo Gĩkũyũ-inĩ. Ũyũ ũretwo Ruto rĩ, aratũreheire indo, nĩ twambĩrĩria kũhũrwo. Agĩkũyũ matirenda tũreherwo bara, Agĩkũyũ matirenda tũreherwo macukuru, Agĩkũyũ matirenda tũreherwo nyũmba, Agĩkũyũ matirenda tũreherwo mbeca, na Agĩkũyũ matirenda twakĩrwo iharo. Agĩkũyũ aya rĩ, nĩ thũ citũ ũru mũno. Nĩguo rĩu makuhĩrĩria hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, moige Agĩkũyũ aya thũ citũ rĩ, Reke tũmonie. tũkũmonia kanyoni na gũthura Ruto, tũgũmũcokia gĩtĩ nĩguo Agĩkũyũ mathiĩ magakue. Nĩ aramenya ũguo mũndũ ta Mũtahi Ngunyi akĩjoinia andũ ta acio rĩ, ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku nĩguo rĩu nengere my colleagues time rĩ, ndaramenya Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo gĩthondekeirwo scheme. Ya kũmenwo nĩ tondũ wa proximity to the capital. Number two, their entrepreneurial skills. Number three, mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa agĩkoretwo e active kuma hĩndĩ ya mũthũngũ 1947, rĩrĩa mbara yambĩrĩirie wega ya Mau Mau rĩ, mũgĩkũyũ akoretwo akĩhang'ĩra. Consequentially, nĩ aumĩte nja wa gĩkũyũ agathiĩ matũra marĩa mangĩ, na tũtirĩ arata. Jeff, nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩ, na wakiri rĩu nĩoĩ, tũgĩetha itĩ cia university nĩoĩ tũtirĩ arata. Arata arĩa gĩkũyũ makoragwo nao nĩ arata arĩa metagwo transactional. Twĩ ndũgũ tondũ he kĩndũ tũretha. Twĩ ndũgũ tondũ twanyitana nĩ tũkuoya kĩndũ. Gĩkũyũ gĩtiendetwo na gĩtimeneirwo gũthũka. Justin ndarĩ mũndũ erumĩire tondũ nĩ mũgĩkũyũ. Aca. Warũngũ ndarĩ mũndũ erumĩire, no muonekaga inyuothe rĩ mwĩna indo. He njamba ĩrathire Gatũndũ ĩrakora gũtarĩ rami gatũra kamwe, ĩrauga atĩrĩrĩ, Gatũndũ South gũtingĩaga rami. Matũraga meragwo rami harĩa ciathirĩra nĩ kamburu cioyagĩrĩra nginya mĩciĩ ya andũ othe. Kĩũndũ kĩu tondũ kĩhunjĩte Kenya yothe rĩ, andũ ta Mũtahi Ngunyina nĩ mathomete rĩ, magathiĩ thukuru rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mahũthĩke ta mathaga ma gũtũmenithia na gũtũcambia? Na Kĩu nĩkĩo gũtũhũrithia. kĩũria, gũtũhũrithia kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũroria na tũgeta intellectual community marege gĩkũyũ kũboxwo na kũ-isolatwo kona-inĩ ĩmwe nĩ andũ arĩa makũhũthĩka. Nĩyo Karuma, Karuma boy girlfriend ĩmwe aratũra nayo nĩ mũgĩkũyũ haha Parklands. Mũirĩtu mũtumia mũgĩkũyũ, na makĩgĩa twana twĩrĩ. Ona arĩ igoti-inĩ, mũirĩtu ũcio ararĩ igoti-inĩ agĩtia mbeca cia child support. Kaĩ airĩtu aitũ rĩ makĩrĩ cama atĩa ũũ atĩ nĩ ega, no twakinya nĩ kura gĩkũyũ nĩ kĩũru? Nĩega biũ kwĩrwo. Ĩtia kuga ndũe mũgĩkũyũ kũringana nawe kamaga atĩa? Kana ũcokie kĩũria kĩu nje. Ndingĩcokia rĩu kamarĩega atĩa, eh? Niä ingärora thä na witå na njaruo ũcokagio harĩa twĩragwo atĩ mũthũngũ nĩ erĩte Jaramogi Odinga oye wĩyathi, akiuga ndakuoya gweterera kĩrĩa Kenyatta, Kenyatta one. No niĩ ngenda kuga andũ ta Kaluma maraflaga dead horse, tondũ ũngĩrora oro rĩu mũkenya ũrĩa o ũrĩa harĩa yarũma nĩ aramenya thirikari ona ĩ yanyu ndwĩreherwo irio, ndwĩkwo atĩa. Ndwĩreherwo. Thirikari, andũ nĩ maramenya wĩra wa thirikari nĩ gũ create a conducive environment ũhote kwĩyethera irio ciaku, na nĩkĩo ũrona maraugaga atĩ nĩ tũgwaka bara ĩno ya gũthiĩ nginya kũu kwao ĩ, nginya thamaki igagĩkinyaga gũkũ iraithi. Na ithuĩ Gĩkũyũ tũkauga nĩ wega, tondũ rĩ thamaki ici rĩ, tũgũraga thamaki 1000 na harĩa bypass yoka na raithi rĩ, ndũgũkĩrĩa. Tũkũgũra 400. Arabu nĩ ũkũ afford. Koguo we arageria kuonia andũ maũndũ marĩa ma tene na amenye nĩ ahĩtũkĩtwo nĩ wakati. Ũmenye 2007 tariĩ ndereirwo kĩbĩra, twĩragwo atĩ nyũmba nĩ tũhetwo nĩ Kenyatta, no ngĩrwo nyũmba cia ũragwo atĩa, mwathiaga HFCK mũgabandwo mũkoya mortgage. Ao rĩ, ngwĩciria nĩ the fact that matiarĩ close to kũheo capital kana kuoya marũni, nĩ ũndũ matikĩrĩ close to kĩrĩa, to the township. No tũkoria aya andũ ao rĩ, arĩa maragia gĩthũngũ kĩingĩ rĩ, arĩa matwĩraga nĩ ranking members parliament rĩ, magaga kũ influence legislation cia kũmateithĩrĩria ma benefit nĩkĩ? Tondũ o makenaga andũ ao marĩ o thutha, nĩo matinda makiuga gĩkũyũ nĩo enemy. Kũria ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, maybe ũrenda gũtũ lose focus, no ngĩaria na ordinary Luo on the ground nĩ aramenya na niĩ rĩ, ndĩ ndagĩtarĩ, ndĩ ngaina, customer ciakwa ti njaruo peke Aca, yake. aca, aca. Othe arĩa mokaga clients ciakwa rĩ, nĩ other tribes. Koguo we nĩ arakena wĩna 3,000 cia consultation rĩ, nĩ arona nĩ athiĩte wega. Na ũngĩrora ona mabundi nginya andũ a panel beating nginya tugaga andũ aya nĩ moĩ wĩra wa moko. Koguo we akĩgeria gũ push agenda ĩno rĩ, nĩ amenye mũndũ nĩ andũ twohĩgire. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari yũkaga gũkũrehera irio gwaku mũciĩ. Thirikari nĩ kwĩnĩbũ ũhote ku achieve your potential na kĩrĩa ũngĩenda. Unfortunately, thirikari ĩno ndĩreka ũguo, na ona tũngĩũria mũnjaru ũrĩa wĩ gĩcagi oro rĩu, nĩ ũreheirwo irio? Aca. Onakorwo nĩ ũreheirwo mũthenya ũmwe rĩ, wagĩrĩirwo kũreherwo 24 hours, 7 days a week, 365 days a year, ũgamenyaga werĩ nĩ ũrathũkũma irio iria ũraheo nĩ thirikari, but it's not possible. Na nĩkĩo tũraiga ona empowerment ici irekwo rĩ, is waste of money, tondũ rĩrĩ mũkenya arauga niĩ nĩ ndĩrenda mbeca ciakwa ndĩyethere mbia ngũrage kĩrĩa ndĩrenda, to mboco ici mũranengera. Na ngarĩhĩra twana thukuru. Haya, Mwangi. Yes. Warũngũ. Ĩĩ. Nĩ ũretĩkania na andũ aya igũrũ rĩgiĩ andũ acio maretwo propagandist, atĩ andũ marahũthĩrwo kũhũra andũ ao kana gũtũgĩria andũ ao? Nĩ ndĩretĩkania nao, na nĩ kwenda twandandũre discussion ĩno tũrore objective yao nĩ ĩrĩkũ. Na objective yao ĩrambia kũrĩ mũtongoria wao, na tiga mũtongoria gwĩtwo Raila Odinga, President William Ruto. 2022 he narrative iria President William Ruto ahũthĩrire kana strategy, na ciothe inya nĩ ahotete gũcite. Ya mbere ĩrĩ makanitha. Nĩ kũrĩkaga kwĩ mweri 5 wa gatano 2022 nĩ acainanĩire ngirimiti kana memorandum na makanitha, ĩrĩa ona atarĩ arahota kũhingia nginya sentence ĩmwe. Nĩ ũkũririkana nĩ atũmĩrire kĩndũ gĩgwĩtwo narrative ya hasla, na nĩ ũkĩũĩ nĩ agĩtegemeire kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩma. Maũndũ macio mothe ategemeire 2022 mothe nĩ mahotete kũmwehera. Makanitha ndarĩ namo, kĩrĩma ndarĩ nakĩo, na narrative ya hasla ndarĩ nayo. Lost. Koguo President William Ruto, Professor Mutahi Ngunyi na Peter Kaluma marageria gũ create narrative ya 2027, na thaa ici marageria kũmĩtest ĩno ya ĩretwo the Kikuyu isolation and exclusion narrative, atĩ tũgĩgakinya 2027 tũkorwo tũkĩgeria kweheria Gĩkũyũ harĩ matrix, tũcoke tũgerie gũ consolidate community ici ingĩ Against. against Gĩkũyũ. Na no strategy ĩrĩa makĩhũthĩrire na ũyũ arakĩmwĩta brother yake, kana ũyũ ũkĩnyitĩte muoyo wake wa gĩciaca ũgwĩtwo Raila Odinga. Koguo ũguo Zaka kugĩte nĩ andũ ogĩ gũthoma na nĩ maramenya strategy ĩrĩa marageria gũ create. Koguo marenda ma create strategy ĩno mathiĩ nayo 2027, magĩkinya 2027 mahote gũ consolidate ndũrĩrĩ ici ingĩ against Gĩkũyũ, nĩguo kuoneke ta rĩu Gĩkũyũ kĩraran nĩkĩoete ũtongoria mũno. Na ũngĩrora nginya Mũtahi Ngunyi na TV ga TV kau gake, o Sunday, o Sunday no mũhaka agwete Mũgĩkũyũ na gũkorwo ũrĩa aroneka akĩyenda. To ira arambirie kana to mũthĩ discussion aramĩambĩtie, akoretwo akiuga nginya ũrĩa tũrĩ etĩi, ũrĩa tũtahete ndũrĩrĩ ici ingĩ kĩrĩa Gĩtĩo. Gĩtĩo, agatũhe nginya mĩaka ĩrĩa twathanĩte, na akariganĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ akĩrĩ mũrutani wa political science, siasa citũ cia Kenya cirira na kĩndũ twĩtaga ethnic majoritarianism. No tanĩre tũcenjie ũhoro wa gatiba kana gĩsiasa, gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũngĩnjĩra atĩ thaa ici Mũngariama kana Mũcumarĩ nĩ akũhota, tondũ it's purely on numbers, it's purely on resources and it's purely on strategy. Twambe tũikĩrie tũthome marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 cia ũtukũ. Twĩna wakiri wa Rũngũ Mwangi, na twĩna Justina wa Maĩ, twĩna Zack Kinuthia, na tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro, maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Na nĩ wakĩigua ndagĩka 44 kana ndagĩka 37 nĩ tũrĩkĩtie gũitĩrĩra thĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩ discuss topic cia mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirio nĩ Jeff Mũnga wa Ithĩra ikĩhanda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Kuma hau tũke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno ikereka rĩa mbere, tũingĩre ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Kũrĩ kũndũ kũingĩ ndĩrona mũkĩandĩka gũtirĩ na mĩtambo Molo Njoro kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ. Nĩ tũrarorerwo mĩtambo ĩyo nĩ ma technician, wona yagĩra no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 13. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa 1 cia ũtukũ, Harambee Stars kũgaragaria the Leopards ya DR Congo na bao 1-0 mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Kalonzo Musyoka gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti wendi-inĩ wa tigiti cia mbĩtĩka cia CHAN, na Nakada kuorotwo nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũthingata mawatho ma kũrũa na njohi na ndawa cia kũrebia. Maya na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 1 cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card, ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari, no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Na ũngĩkorwo wĩna emergency, mwana waku nĩ aguthuka thibitarĩ, rent nĩ yakinya, nĩ wagĩa na ka emergency, ũrutaga wĩra na thirikari na we wĩ civil servant, ta nyita haha wega, tũragũsort hau hau maũndũ ma emergency na MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata kũrĩ aruti wĩra a thirikari magũkũhe ngombo thimũ-inĩ haraka na narua. Ndũrabatara kũihũria maratathi, ndũrabatara gũtinda ũgĩka maũndũ maingĩ, ona gũtirĩ gũshare payslip, nĩ we na thimũ yaku. No wamũkĩre emergency loan ya nginya ciringi 20,000 ĩrĩa ĩgatinio payslip-inĩ ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire angĩkorwo thĩinĩ wa system. Ndũgatinde ũkĩng'ang'ana atĩ gũsurvive nginya end month, nĩgetha ũraruta wĩra o ministry o yothe, wĩ thirikari-inĩ, borithi wa kawaida, AP, DCI, MyMobi inakusort. Kwĩyandĩkithia kũrĩa kwa MyMobi servant emergency loan, hihinya star 531 hash na nĩ ũkwandĩkithio thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe tu, na rĩtwa rĩaku oro rũmwe na payroll number, namba yaku ya wĩra kana ya kĩbandĩ, na ũhote gũkorwo ũkĩ-apply. Na ũririkane atĩ kana nĩ ũtukũ, wikendi, hĩndĩ ya public holiday, mathaa 24 mbeca cikaingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Ona ningĩ kũrĩha mbeca ici nĩ ũgũtinio harĩa thĩinĩ wa payslip yaku. Gũtirĩ inegene wobici-inĩ, gũtirĩ gũthumbũrwo, nĩ ĩrakorwo ĩkĩiga thiri, nĩ ya naihenya na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega. Hihinya star 531 hash ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Arĩ thinacara na ndagĩka 49, gũkũ nĩ kwa Inooro FM, tũgĩikĩria tũgĩcokereria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ũkĩhingũra ndereti ĩno, mũndũ wa mũgũre rĩ, Nĩguo. harĩ ũndũ ugire atĩ harĩ mĩario twaragia 2022 na ĩgakorwo ĩ mĩario mĩũru mũno. Ũmũthĩ nĩ ngũthiĩte handũ, ndauma caci, nĩ ngũthiĩte handũ kwenjwo, ndakora mũthuri ũmwe mũrata wakwa, na nĩ mũthuri ũikangĩtie tũmĩaka, ngwĩciria anjĩrire rĩu nĩ arahũrire ĩyo. 64. 60 rĩu, 66. Ngoroba ya gatandatũ. Iye, 66. Na twa discuss, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ harĩ ũrĩa ndĩrona, from where I sit, ndĩrona atĩrĩrĩ, maũndũ maya magĩrĩire nĩ gũtwarwo ũũ. Ndarĩ ũndũ ekwendaga kũigua, ona ndekwendaga ndĩmũhe ũndũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ aikia a kura na tũrĩkaga ũrĩa tũrĩendaga na kura citũ. Ndamũria atĩrĩrĩ, ĩnakuo gũthura atongoria mena ũigĩrĩrĩki, ĩnakuo gũthura atongoria mangĩtwara wodi itũ mbere, gĩcigo kĩa ũmbunge, kana ona bũrũri? Nĩguo, ĩĩ, ona county. Ĩ, ona county. Anjĩra rĩu werĩ we ndigatinde ngĩmũhe ndeto icio. Aca. We eta mũikia wa kura rĩ, ena kĩhoto gĩa gũcenjia mũndũ ho ĩrĩa ekwenda. Ndamwĩra atĩrĩ, thĩna waku na thĩna witũ rĩ, nĩ gũikia kura na marakara. Thĩna waku nĩ gũikia kura na emotions. Nĩ tũikaraga thĩ tũkeyũria, Zack Shark, Yes, kũrĩa- Shark. Shark kũrĩa Shark. Nĩ tũikaraga thĩ tukeyũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega kana ti Ndũkanjarahũre, ti mũthuri mwega kana ti mũthuri mwega? Nĩguo. Nĩ tũikaraga tũgeciria ũguo, kana ithuĩ tũikagia tu for the sake of it? Tondũ thaa ici rĩ, Yes. marakara marĩa mekuo thaa ici rĩ, ũkoria atĩrĩrĩ, no nĩ sawa nĩ tũgathiĩ 27, no woria mũndũ waku, ithuĩ tũtirenda kũmenya, no tũtirenda kũmenya. Tũrenda kũruta ũyũ Tũrenda- ho. tũrenda athiĩ na toe president nginya MCA. Ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo mũkũrũ-inĩ, andũ a mũkũrũ-inĩ, jeshi ya nduthi nĩ maranjĩraga, he MCA witũ ũkoragwo ekĩrĩte ngari njirũ. Ĩyo nĩ jeshi yaku. Tũtimuonaga kĩ kĩ kĩ. Ngamũria atĩrĩrĩ, ndoka haha na kĩrori mwanjĩrire atĩa? Ũcio nĩwe mwe Nĩwe mwega. Nĩ kĩĩ kĩũru na ithuĩ? Na nĩwe mũrere nyambĩrĩrie na gũkũria, mũndũ ũcio nĩwe ũkwenjaga? Aca, ũcio nĩ twenjagwo nake. Customer. Oh, Eh. customer. Ngwĩciria nĩ mũndũ ũrenja, na tondũ harĩ mũndũ wetagwo Andreas Oxley, warĩ mwandĩki American Russian, wandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, the political there's a, the worst of political idiots, the worst of idiots is a political idiot. The worst, sokera Of rĩngĩ. idiots. Tondũ there are many idiots. Yes, the worst of idiots is a political idiot, because the political idiot does not see that the increase in prices of commodities, the increase of prices of medicine, the increase in prices of fuel, all come from the ignorance of the political decisions they make. Nĩ ũtarĩ medical idiot, no korwo nĩ ndagĩtarĩ, hihi erirwo nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩmũhe mĩkengeria atige kũmĩa rũrenda. No andũ acio maheananagia na gũkũ icagi-inĩ, na tondũ hihi nĩ araruruma ndarĩ akĩrĩa mĩkengeria. Ũcio nĩ idiot, medical idiot, ũcio ndaramenya. No angĩona ndagĩtarĩ mwega rĩ, ũkũmwĩra nĩ gastro, so whatever icio metagwo rĩ, nĩ akũmũthondeka. Andũ aya mathuranaga rĩ, na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra, mũikia wa kura rĩ, ũyũ ũthuranaga rĩ, ndangĩyeheria na mess ĩrĩa tũkiriĩtaga. Nĩguo. Ndangĩyeheria, ndangiuga niĩ ndiarĩ ho. Aca. Aca, tondũ rĩrĩ, matũra moigaga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ twendaga gũthura andũ ega no matiĩyumĩragia. Kwiyumĩragio mĩkora mũgatũtigĩra. Ngamoria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kwarĩ na president ana marũgamaga 2022. Is a, Ĩĩ. is a list of numbers since independence, Yes. since 92 gũtikorũgama andũ anini ta arĩa kũrarũgamĩte rita rĩrĩ president. Yes. Marũgamaga ikũmi, mũgwanja, inya ũguo. No 04 rĩ, kwarũgamĩte Raila Odinga, William Ruto, David Mwaure na Wajakoya. David etagwo David, David David Mwaure. Waja, na, Ĩĩ. na running mate wake akĩrĩ haha. Yes. A lady we respect a lot. Rĩu rĩ, andũ aya ana rĩ, korwo twendaga mũndũ mwega rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, we want a moral leader, a god fearing man and a servant, Yes. shepherd of the Lord. Rĩu rĩ, twakĩragwo atĩrĩrĩ, Ruto rĩ, nĩ akĩũĩkaine, ndangĩgĩtarĩka kũrĩ andũ arĩa ega. Aca. Raila rĩ, nĩ oĩkaine. Ĩĩ. Ndangĩta andũ arĩa ega mangĩtwo ndangiumĩra. Ĩĩ. Wajakoya rĩ, ndoĩkaine mũno, no nĩ gwatuĩka harĩ kanyamũ gũthaa gwatuka. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kanyamũ kau gatũma etigĩrwo mũno nĩ andũ, koguo andũ ega magĩtwo ndangiume. Ndangiumĩra. No nĩ harĩ na mũthuri warĩ haha Yes. wetagwo David Mwaure wa Ihiga. Mũthuri ũyũ rĩ, nĩ bishop. He's an elder of church, kanitha wa Ngai. Number 3, nĩ wakirita wa rũngũ. Ĩĩ. Koguo professional rĩ, Yes. ena profession, ti atungatĩri aya mareĩta PhD thutha wa kũnyua cai America wiki 2. Ĩĩ. Ũyũ nĩ mũndũ warĩ trained lawyer Ĩĩ. na nĩ shepherd wa Ngai. Ĩĩ. Number 3, arĩ mũthomu. Number 4, nĩ akiriĩtwo nĩ IBC. Yes. Nĩ ahingia mirioni signature iria cietagio na nĩ mwega. Koguo nĩ candidate who can be president na akarangĩrwo, nĩ ahetwo thigari ciarangagĩra gwake, Ĩĩ. cikamũrangĩra na cikamuma thutha. Ĩĩ. Koguo korwo twethaga mũndũ mwega rĩ, tũngĩathurĩte David Mwau. Mwaure. No mũikia wa kura rĩ, Ehe. arĩkĩtie debate ya magathura president mĩaka 2 mĩthiru. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ mareheirwo mbeca marĩa Ehe. na matirenda kũmenya kũrĩa iroima. Yes. Nĩ merirwo o nĩo makaneo thirikari yoywo na matiramenya makaneo atĩa. Ĩĩ. They don't hold the political aspirants accountable. Ĩ tondũ mũndũ nĩ okoiga atĩrĩrĩ, thirikari yakwa rĩ, ĩgakorwo na mama mboga. Yes. Nĩguo. Ĩĩ. Thirikari yakwa rĩ, ĩgakorwo na boda boda. Thirikari yakwa rĩ, nĩ ĩkarehaga birioni 50 kũrĩ atumia a mama a icagi-inĩ. Thirikari yakwa rĩ, ndĩgakorwo na njũragano. Thirikari yakwa ndĩgakorwo na mbugĩrĩrio na njũkanĩrĩro. Thirikari yakwa rĩ, itonga na thĩni magakorwo maiganaine. Thirikari yakwa rĩ, a Ngai na matarĩ a Ngai tũgakorwo hamwe. Yes. Maũndũ mau mothe rĩ, we don't hold them accountable, tondũ mũteti no ũrĩa ariuga. Mũikia wa kura rĩ, arathurana na kĩ? Na reke twarĩrĩrie ũrĩa tũrarĩria wa Kenya. Yes. Wa Mount Kenya mũgĩkũyũ. Mũikia wa kura mũgĩkũyũ rĩ, aikagia kura na mawĩigui kana na meciria. Ngoretwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, tũikagia kura na mawĩigui. Yes. Matiba okire akĩra andũ, let the people Decide. decide, na akĩoya twara twĩre igũrũ. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mĩngwethe, huko, tũturu na mbũgiti ciothe ciathurirwo ite cia kanjũra, na amwe nĩ mũkĩmoĩ maratuĩkire magavana maraimpichwo nĩ kũiya. Yes. Mathurĩirwo hĩndĩ ĩyo makanjũra Nairobi. Gwathurirwo thegethege tondũ gwatuĩka let the people. Decide. No kano rĩ, ndĩetĩkĩragia mĩkora ĩrũgame. Kano ndĩetĩkĩragia thegethege wathi ũke kũrũgama itĩ. Aca. Na ndĩetĩkĩragia mũndũ atĩ tondũ nĩoĩkaine nĩ ahũraga ngita kana nĩoĩkaine nĩokaga ndaci ũtukũ. Nĩamemerekagia Mathiaga thani. disco, one Ĩĩ. wĩra ũyũ mũrutaga nĩ ũteti. Ĩĩ. No nĩ tũraiga atĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ marutaga wĩra wa entertainment na kũu nĩkuo metĩtwo. Mũndũ ũcio tondũ nĩ amenyeka rĩ, agoka kuga nĩ arenda gĩtĩ, no wĩra ũrĩa athiĩ kũruta rĩ, ndaũĩ. Yes. Ndoĩ wĩra wa legislation, ndoĩ wĩra wa oversight na ndoĩ wĩra wa representation. Yes. Ona akinya kũrĩa rĩ, one, ndoĩ nginya kwaria. Andũ arĩa mathekagia andũ na makenagia mũno hĩndĩ ĩyo rĩ, Yes. marĩ andũ moimĩte kũrĩa Ngai amoete no matirĩ na gĩthomo kĩnene. Twakinya haha na Nairobi rĩ, National Assembly rĩ, nĩ Yes. kũrĩ gĩkũyũ, nĩ kũrĩ kĩmathai, nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩcumarĩ? Aca. Kwaragio kĩ? Gĩthũngũ Ona kana tiga Gĩthweri? aca, tareke teheria gĩthweri tondũ gĩthweri no waririe. Ĩĩ. No document ciandĩkagwo na Na gĩthũngũ gĩthũngũ. ciothe. Hansard documents, document ciothe ciraemanĩti mbunge kana national government Yes. ciandĩkagwo na gĩthũngũ. Koguo rĩ, policy statement ĩgĩũka nĩguo yambĩrĩrie kũdevelop ta bill in National Assembly nĩ gĩthũngũ. Kanyamũ gaka kamondoragwo haha mbere ya itĩ rĩ, nĩ ga gĩthũngũ. Njĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ, gĩthũngũ kĩrĩa gĩkoragwo mbunge ti gĩthũngũ kĩrĩa twathomithagio primary. Aca. Nĩ gĩthũngũ kĩrĩa gĩtagwo parliamentary jargon. Wakiri rĩ, mena mheshimiwa no akwĩre atĩrĩrĩ, parliamentary jargon rĩ, tarĩu nĩgwa kiugo Hansard. Kiugo Hansard rĩ, ndũngĩkĩona judiciary Aca. na ndũngĩkĩona na gũkũ tũikaraga. Kĩu nĩ kiugo kĩa mbunge. Yes. Hansard rĩ, nĩ kiugo kĩ secretary arĩa mandĩkaga kanitha rĩ, githĩ matirĩ na nyamũ ĩragwo nĩ hĩndĩ ya matangatho? Matangatho mau mandĩkĩtwo nĩyo Hansard ya Ĩĩ. kanitha. Ĩĩ. Kũrĩa mbunge rĩ, Nĩ nĩ kũrĩ kũrĩ Hansard. language yako Ĩĩ. yakuo na mawatho ũrĩa mathondekagwo rĩ, nĩ marĩ mĩtaratara. Ambunge aitũ rĩ, ona mathuraga indo matoĩ. Ũngĩririkana mũmbunge wa Maragwa rĩ, wĩtagwo wa Maua rĩ, Ĩĩ. Waithera wa Maua rĩ, erega kuga atĩrĩrĩ na kanua mũthenya riũa rĩ igũrũ. Ah, ithuĩ tũtirathomete nyamũ ĩyo, nyamũ ĩyo tũrahĩtũkirie tũtirathome, na niĩ ndiamũria. Actually, I actually congratulate her as bold, tondũ andũ aitũ aingĩ a Gĩkũyũ, na hĩndĩ tũragia ũhoro wa 2023 makorobia, taxation ya makorobia. Ndonire. Gachagua nĩ erĩga gwĩtĩkĩra kuga ithuĩ tũtigũthoma tũrĩ athomere, nĩ erĩga kuga ũguo. Ĩĩ, Na biũ. tũratethekaga njaruo. Ĩĩ. No nĩ oigire atĩrĩ, 2023 watho wothe ũroka mbunge umanĩte na thirikari itũ rĩ, tũtigũthoma, Ũroka tũhĩtũkie. ũhĩtũkĩtie. Nĩ mwega nĩ tũthomeirwo. Aracokire kwĩrira mũthenya ũngĩ. Kwĩrira rate when it was too late, tondũ mawatho ma makorobia githĩ matiahĩtũkire? Ĩĩ. Nĩ magacoka. Aca. Taxation cia ũrĩmi witũ wa agriculture githĩ ciahĩtũkire? Nĩ cigacoka angĩkorwo mbunge itũ matirathoma mbunge rĩ. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie no ahote kwaria? Wakiri tondũ akĩrũgama kuga, "Mr Speaker, I rise to object on standing order number X, because the document in page 17 or addendum 4." Ũcio nĩ mũndũ akwĩra nĩ agũthomete document ĩno mwarehe haha rĩ, nĩ ngũmĩthomete. No ndona ĩna wonje ũhithĩ. Ũhithĩtwo. Tondũ no kũrĩ mĩkora. The cartels that control the state also controls the parliament. Na nĩ marenda mawatho marĩa mararĩrĩrio rĩ maitũ. Koguo mũikia wa kura angĩcoka harĩa tuma rĩ, mũikia wa kura ũyũ ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ, na nĩkĩo tũkire haha ndagatũmene twĩ na Justin wa maĩ na twĩ na mũndũ wetirwo wakiri wa rungu rĩ, ndagatũmene kuga atĩrĩrĩ, no nginya mwĩtĩkĩre gwĩciria kana gwĩcirĩrio. Gwĩcirĩrio rĩ, mũngiuga nĩ mũgwĩtĩkĩra gwĩcirĩrio rĩ, ĩcirĩrio nĩ andũ arĩa mũrehoka. Tiga gwĩcirĩrio nĩ andũ arĩa mũtarehoka, na mwĩtĩkĩre kwĩragwo. Tareke ngũri, mamu wanyu athiĩ thibitarĩ nĩ ũragia ndagĩtarĩ kĩũria? Mamu wanyu angĩthiĩ ete ng'ombe ĩgwe rĩ, ete veterinary rĩ, veterinary angiuga nĩ ĩrahũrwo cindano ya 800 rĩ, na ndarĩ githĩ to mbica akũhũragĩra agagwĩtia? Mamu wanyu nĩ arakarĩria ndagĩtarĩ? Aca. Ũngĩtana gwaku wĩkĩrwo mathabu ma nduka yaku nĩ accountant rĩ, angĩkũhe status of the books of accounts, nĩ ũmũragia? Ndũmũragia. Hold on, hold on. Pastor angĩkwĩra we wĩna thĩna wa gũkararagia mũkaguo nĩkĩo ũrahara rĩ, na mbeca ciaku nĩ irora rĩ, tiga na wĩrire nĩ ũkararagia. Aca. Karua ikinyire no ũteti tũkararagia experts of politics. Haya, hold on, twambe tuthomerwo mohoro nĩ Jeff Munga, tũgĩcokereria Justina na mũndũ ũgwĩtwo wa Rũngũ wa Mwangi moerere. Jeff Munga nĩ mũkinyu thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mathako Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Noro hwaĩ-inĩ. Harambee Stars kũgaragaria The Leopards ya DR Congo na mbaũ 1-0 mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Kalonzo nĩokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti wendia-inĩ wa tigiti cia mbĩtĩka cia CHAN, na Nakada nĩ orotetwo nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũthingatithia mawatho ma kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia. Goal, and they find it brilliantly in added time. It's Austin Odhiambo with the strike that sends Kenya into rapture. Stars, twende mbele, twende mbele daima milele. Lazima Kongo walale. Tunapenda rumba yao, lakini mpira watuachie. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kwĩyaka na kwara mũthingi nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, wĩmenyerere mũno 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 maũndũ ma ndawa cia kũrebia. Unapata mwalimu ameongezwa kitu ndio, lakini ni shilingi kama 30 ama 200. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩ yambĩrĩirie mbĩtĩka cia CHAN na ũhotani mũnene thutha wa kũhũra timu ya DR Congo mbaũ 1-0 ngucanio-inĩ iria itabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratarĩria, ũhotani ũcio rĩu nĩ ũhotanĩire athaki a Harambee Stars wa mũndũ ciringi mirioni 1 ta ũrĩa President William Ruto areranĩire. Timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩrĩa ĩtongoragio nĩ kocha Benni McCarthy ĩgũbataraga ũhotani thĩinĩ wa ngucanio yao ya mbere ya mbĩtĩka cia CHAN, na yonire ũhotani ũyũ thĩinĩ wa ndagĩka ya 45 kũhetũkĩra mũthaki ngũthi wa kĩrabu kĩa Gor Mahia Austin Odhiambo ũrĩa ũnanagio ta Osto, na ũrĩa ũtigire beki a DR Congo magegete na gũkunĩka mbaũ ĩno ya mũmwe. Ĩndĩ timu ya bũrũri wa Congo nĩyo The Leopards nĩo mauma a mbere kũinainia neti, no mbaũ yao yateanĩrio thutha wa refari kũrora mũkwa wa video wa VAR kũrĩa Leopards manyitirwo mahanyĩte mũthaki Abud Omar wa Kenya. A Kenya magĩkenerera itua rĩrĩ. Congo nĩ mathire na mbere na gũtharĩkĩra Kenya na mũno makĩria gĩbindi-inĩ kĩa mbere makĩhĩtia gũbunga maita maigana ũna. Ndagĩka-inĩ ya 30 nduki hiũ ya mũkenya Juma Choka ĩkĩhonokio nĩ kipa wa Congo Bradel Liongo. Kocha wa Kenya McCarthy akĩgathĩrĩria imwana ciake nĩ ũhotani ũyũ. The first 15-20 minutes of the second of the restart of second half, so but we just try to stay calm and not panic and not give away unnecessary fouls, because they have such big number 9, big players who's aerially very dominated. So as while we control those situations, I think the game kind of planned out. But at the end of the day, it was at times a little bit messy from us, but you have to understand it's our first time for many of my players. Gũkũ mashabiki a Kenya makiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Tumefurahishwa na vijana wetu wa Harambee Stars, manake wameanza na mwanzo ulio bora. Tuko na imani tutatoboa. Tunafurahia wazidi kuwa hivyo hivyo. Maoni kuhusu game ya leo? Nashukuru kwa vijana wetu wamejitokeza, wameweza kukamua na kutupa ushindi kidogo leo. Na nasubiri next time watatupatia mabao mengi kushinda leo. Ni nini ungependa labda ibadilishwe? Labda kikosi tu kidogo, mageuzi tu kidogo kidogo hivi tutakuwa timu iko sawa. Kenya ĩgathaka ngucanio ya kerĩ na timu ya The Antelopes ya bũrũri wa Angola tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ wa kanana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Makiri ma mashabiki a mũbira wa magũrũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi mĩaraho ya ũmũthĩ kwĩrorera mbĩtĩka cia CHAN gatagatĩ ga timu ya bũrũri ya Harambee Stars na timu ya The Leopards ya bũrũri wa DR Congo. Na mashabiki amwe mekinyire kĩharo-inĩ kĩu magũrũ, angĩ ngari ciao kĩũmbe, kibikibi, na angĩ mahũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa mekwĩhumbĩte nguo cia timu ĩrĩa mũndũ ekũnyitaga mbaru oro ũndũ ũmwe na bendera. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mashabiki a mũbira wa magũrũ megwetereire na nyota mũnene kwambĩrĩrio kwa macindano ma CHAN thutha wa gũtererio maita merĩ. Kuma thaa 3 rũcinĩ nĩguo mashabiki mambĩrĩrie kũrekana hakuhĩ na kĩharo gĩa Kasarani, Akenya makĩhũrĩra Harambee Stars marebe na wa DRC makĩgathĩrĩria timu ya The Leopards o mũndũ na timu ya bũrũri wake. Harambee Stars mnachapwa, hakuna kitu ingine. Pesa ambayo mliahidiwa tutachukua. Leo ndo ile siku tunamaliza DRC. DRC hawajai tupiga, ni draw pekee. Vijana wetu wamejitayarisha vilivyo, wako ready kupambana na nchi ya Kongo. Leo najua vijana lazima wajitume. Kila kijana, vijana wetu wa mtaa wanataka washike hiyo milioni na mkono. Thaa 5 rũcinĩ nĩguo tigiti wao wambĩrĩrie gũthũrimwo huku makĩrorwo kana mena matharaita, ndotono, ibaũ cia kwandĩkwo, maĩ kana irio, kuona icio ciothe itigwĩtĩkagĩrio thĩinĩ wa kĩharo. Haha uma mwago na muoyo ndotoro, mashabiki mehumbĩte nguo cia timu ciao na angĩ makehumbĩra na bendera cia bũrũri wao. Stars twende mbele daima. daima milele. Lazima Kongo walale, tunapenda rumba yao, lakini mpira watuachie. Ndagĩka nini mbere ya thaa 7 amwe a macambĩki mauma hakuhĩ na mũthiũrũrũko wa barabara ya Kasarani nĩmakĩrire birithi hinya na maingĩra mategũthũrimwo mbere ya birithi macokete kuoya matamu na kũmahoreria. Songa, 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 songa. Wewe songa. Songeni huko. Haujalipa kutoka kitambo. Mbathi iria cigũkuĩte athaki a timu cierĩ ikinyire kĩharo thaa 7:30 na rĩrĩa mũgathe William Ruto egũkinya kĩharo-inĩ thaa 8:30 gĩkundi kĩa macambĩki nĩmakĩririe birithi na arĩa mekũmathũrimaga tigiti wao hinya na maingĩra matekũrorwo kana mena ũtigiti kana ũgitĩri wao. Nĩ ndeto icũngĩire macambĩki arĩa mauma na tigiti na arĩa matauma gũtukanĩrwo na amwe mahingĩrwo nja. Nimekuja nikitarajia nitapata ticket kwa ground but sijafanikiwa kupata. Naona vile wanatufukuza hapo inamaanisha wataki tu buy ticket. Kũringana na amwe a macambĩki maugĩte thĩna ũyũ umanĩte na ũrugarĩ wa kĩũteti ũtarĩ na kĩene bũrũri-inĩ. Lakini sasa kitu imechangia hapa, unaona hiyo kuna force yote. Tulikuwa na ile kwamba kuna watu watakuwa wanaingia hapo ndani kufanya one term. So ndio somehow kuna vile watu wamejaribu kumanajiwa. Hiyo squad ya two term na one term wamechangia watu innocent. Ndio unaona kuna force sana, wanachuja sana. Hiyo ndio kitu imechangia, hata watu walikuwa wamekata. Hiyo ndio kitu imechangia kwa affect. Na mimi naweza ambia wa Kenya, tukitaka vizuri, hii ni mpira ni ya Kenya. Ni yetu sisi wote. Tuweke siasa kando. Wewe kama two term, wewe kama ni one term, kaa kando, tuna history. Ngoja 2027. Mũkaro na ũrĩa kũrehoketwo gũtiuma na mũhatĩkano oro wothe wa ngari wa kuma kana gũthiĩ taũni ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti wendia-inĩ wa tigiti cia kwĩrorera mbĩtĩka cia CHAN gatagatĩ ga timu ya bũrũri ya Harambee Stars na timu ya bũrũri wa DR Congo. Kalonzo ningĩ no okĩrĩire thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa kũhahithia atongoria a mũng'ethanĩro kũrĩa ningĩ arutĩte mahĩtia tabarĩra cia kũhũra ikundi njĩki matũũra-inĩ, akiuga mbeca iria ikundi icio iraheo itingĩciteithia gwĩkũra kuma ũkĩa-inĩ. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩamenereirie thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩyo kũgũrĩra arũmĩrĩri ayo tigiti wa kwĩrorera mũbira gatagatĩ-inĩ ga timu ya Harambee Stars na DRC Congo, akiuga nĩ itanya rĩa gwĩthema na mĩrũrũngano na igweta rĩa one term kuma kũrĩ macambĩki arĩa magwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩu kwĩrorera ngucanio ĩyo. They wanted a friendly crowd day in Kasarani, but I don't know how they manage the Gen Zs because they are watching everywhere en masse. So they have bought every ticket for today's event, and that's okay. Ya leo sold out by Kenya Kwanza, wamenunua kila kitu. Hata wewe wamepatia hiyo ticket watasikia wakisema one time. Because Kenyans are in that mood. Wish our national team Harambee Stars. That is why tunaanza Harambee one time. So all our players there know they are Harambee one time. Kalonzo na ũrĩa kuma tene nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa macambĩki a mũbira gũkũ bũrũri-inĩ augĩte nĩagatĩte tigiti 500 cia ngucanio ĩrĩa ĩroka gatagatĩ-inĩ ga Kenya na bũrũri wa Morocco, akiuga nĩekũiguithania na minista wa mathako Salim Mvurya nĩgetha kũhotithia ũheani wa tigiti icio ngucanio-inĩ iria itigarĩte. Apatie our fans opportunity to cheer our national football team. So 500 tickets we are actually offering for the match between Kenya, the next three matches, Kenya and Morocco, Kenya and Zambia, I think, right? Because I'm actually the patron, Kenyans don't know, of Kenya Football Fans Association. I may have to look for the sports CS Mvurya because I want them to recognize you should rise up. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, Kalonzo nĩamenereirie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku werekeirio atongoria a mũng'ethanĩro kuma kũrĩ mbũtũ cia maabithaa a borithi. We are very concerned about the way they are now targeting opposition leaders, but these are national leaders. We think that they deliberately wanted to shoot and kill and maim leaders. So we are telling them if they go that route, then they are obviously spelling doom for themselves. Observe constitutionalism. Ihinda-inĩ rĩu Kalonzo nĩateanĩirie muoroto wa thirikari wa tabarĩra cia ũkũria, akiuga nĩ ungumania ũrathiĩ na mbere na ũtũmĩri mũru wa obici cia mũingĩ. What this empowerment things amounts to is abuse of office. They can't run away from that. That matter we must prosecute. They believe they can bribe Kenyans en masse ndio wakubali. They better know whatever they bring wapatie watu as they do commit offenses, which we shall follow through, by the way. We are documenting everything. And I'm so happy, including my brother Ruben Kigame, who has also come up. Kalonzo Nĩonanĩtie kũnyita mbaru mũrũĩrĩri wa ihoto cia kĩũmũndũ Ruben Kagame kũrũĩrĩra ihoto cia Akenya gũkũ akĩmenereria kũhingwo kwa imwe cia barabara hĩndĩ ya macindano ma CHAN akiuga nĩ gũtanga mũingĩ. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. 1 in every 20 youth aged between 15 and 24 years are currently using alcohol. Mũgĩkũyũ anyuaga njohi ena mĩaka 40 tondũ ũngĩaruire wĩna mĩaka 20 ũhikanie ũkanyua njohi mũrũguo akĩhikania. Ona niĩ ingiuga njohi ĩyo ĩninwo biũ tondũ nĩyo yanina anake aitũ biũ. Mangĩrathuthuria matwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa muonete rĩ, thĩna wĩna White Spirit kana nĩ supermarket kana wĩna petrol station kana wĩna bar kana wĩna kĩ, thĩna nĩ mũnene gũkĩra ũguo. Ke njohi ĩcokio thĩinĩ wa irabu nĩgetha nacio irabu ihote kũrĩha license cia thirikari nĩgetha tũhote gũtwara Kenya itũ na mbere. Ona nĩ kinye 30 nĩ mambĩrĩrie kũnyua na 30. Mendekithia merũ marĩa marekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ na kanda no mathiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte. Ũhoti wa rũhonge rũu wa gũthingatithia mawatho ma kũramata thũgũrĩ ya njohi ũgĩkĩrĩrwo nganja na njĩra nene, na rũhonge rũu rwanakorwo rũrutĩte mawatho mangĩ maingĩ ĩndĩ rũtionanagia ũhoti wa kũmathingatithia, kuona ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mawatho marĩa merũ ma rũhonge rũrũ rwa NACADA marongoreirie kũheana mwerekera wa kũrĩa njohi ĩrĩendagĩrio, mĩaka ya ũnyui wa njohi ĩkorwo arĩ mĩaka 21 na kũrĩa ĩrĩendagĩrio gũkoragwo kũrĩ gũthĩngĩcĩre wega. Yani nilikuwa naona kampuni kubwa kwa Kenya inasema pombe ikipelekwa 21 years uchumi itaanguka kwa sababu wakunywa pombe watakuwa wachache. Kuna mtu kichwa yake ni mzuri sana anaweza sema ati ni vizuri pombe watoto wa 18 years mpaka 20 years wakunywe pombe. Nĩ ndereti ĩnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a Kenya gũkũ ndundu ya atumia a kĩama kĩa mama makiuga nĩ ĩgũteithia kũnyihia ũnyui wa njohi makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Tũngĩhoya thirikari ĩtwakĩre rehab ta ĩrĩa yorĩtio nĩ Excellency mũtumia wa Rigathĩ Dorcas, ĩngĩakwo gũkũ gwitũ ciana citũ itige kũrĩra maũndũ-inĩ macio, na nĩgetha tondũ nĩcio irĩ na bũrũri wa rũciũ. No tũhoe maũndũ mamwe matige kũhĩtũkagio mawatho atĩ no mawatho no wega gũkagĩa na andũ magetagwo hamwe tũgoka tũgacangĩra. Ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ rwa NACADA John Mututho nĩanyitĩte mbaru mendekithia maya no augĩte kũrarĩ na njĩra njagĩrĩru makĩria cia kũthingatithia. Yenyewe si vizuri vile supermarket wanauza ama vile, lakini kama ungeniuliza maoni langu mimi mwenyewe, vile tulikuwa tumeandika 2015 tulikuwa tumesema wines and spirits supermarkets watu wafungue kama bar, kama ni saa 11 watu wafungue saa 11. Tulikuwa tumesema watu wasitumie pombe ndani ya magari wakati wanasafiri, wakati wanafanya mambo yao, watumie barabara kwa usafiri, lakini si kwa anaza za pombe. Uthondeki wendia na ũnyui wa njohi bũrũri-inĩ wanakorwo ũrĩ mwĩthũa mũnene ũkĩrĩkana gũthararia mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ, na rĩu kĩgerio kĩnene kĩrĩ angĩkorwo rũhonge rũrũ nĩ rũgũtua mendekithia maya watho na rũũthingate nginya mũthia. Inooro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thĩna wa ũnyui mũkĩrũku wa njohi hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũkoretwo ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ arĩa meingĩranagia na maũndũ marĩa macokaga kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, thĩna ũcio ũkoragwo ũgũmĩire nginyagia mathukuru ma kothi cia moko, makolenji hamwe na ma university, kũrĩa arũgamĩrĩri a mathukuru macio morĩtie mbeũ njĩthĩ memenyerere mũno, amu mahinda maya nĩmo mũndũ akoragwo akĩamba mũthingi wa mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ. Ũnyui mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ kaingĩ ũigaga mĩtũrĩre ya andũ ethĩ ũgwati-inĩ wa maũndũ matiganĩte. Koragwo twĩ mĩtaro-inĩ tũnyuĩte njohi nginya tũkeremwo nĩ bangi. Mamwe mamo nĩ ũgwati wa kuonana kĩmwĩrĩ kũrĩa andũ aingĩ manyitagwo nĩ mĩrimũ na airĩtu kuoha nda materĩgĩrĩire, hamwe na ũici nĩguo mone mbeca cia kũgũra ndawa ici iria nĩ ũgwati mũnene. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ meciria make nĩ magire kĩũndũ kĩu tũreta control, nĩ aingĩrĩire waganu atangĩrakorirwo naguo ko ena meciria mega, ũgacoka kũmũigua nĩ anyitirwo ona aga kwĩmenyerera ũkaigua tũramũigua njera-inĩ citũ. Thutha wa maya mothe aciari onao nĩ mahutagio na njĩra nene makĩgeria gũthaitĩra ciana ciao. Niĩ mwene ndĩ affected, ngakorwo ndĩna mwana thomithĩtie na ti niĩ nyiki nĩ aingĩ twĩkĩte ũguo, agathoma no agacoka agatuĩka mũndũ wa kũnyua, agakorwo arĩ kĩndũ kĩũru biũ, agakorwo atĩ ndangĩhota kũrũgamĩrĩra mũciĩ ũcio wake. Mũrutani mũnene wa thukuru wa kothi cia moko wa Kamacharia David Gĩthaiga nĩ atarĩirie ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa maigĩte thukuru-inĩ wao nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Cukuru na honge cia gĩthomo nĩ inyitanĩire mũno Kũmahe kothi cia moko cia ihinda ikuhĩ ciĩtagwo short courses na ũtaharani wĩtagwo counseling, na arĩa mahotetwo mũno nĩ njohi na ndawa ici cia kũrebia magakinya addiction stage, nĩ tũrabanga kũmatwara technical rescue center, tũnyitanĩire na thibitarĩ, tũnyitanĩire na makanitha, tũkamarigita na kũmaruta ndawa icio thakame-inĩ yao, ĩtagwo detoxification. Onake mũrunawe wa thukuru wa Kĩharũ mwena wa Kĩambugi ndagĩtarĩ Daniel Wahungu augĩte he bata thĩna ũyũ wa njohi njũru na ndawa cia kũrebia ũhũranwo naguo kaimana. Nĩ tũkwenda kũririkania mbeũ njĩthĩ atĩ harĩ maũndũ tũgwetaga mawaganu makoraga andũ ethĩ gũkũ rĩmwe cukuru ici cia colleges and universities, ugaga ũhoro wa CID, crime, immorality and drugs. Koguo nĩ tũkwenda kũririkania andũ ethĩ nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kwĩyaka na kwara mũthingi nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, wĩmenyerere mũno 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 maũndũ ma ndawa cia kũrebia. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ĩyo ya Victor tũtirĩhĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ithiranĩte ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Bũrũri ũkũraga nĩ gũkorwo na mwathanĩre mwega na watongoria mathuragwo nĩ mũingĩ. Ĩ hihi nĩ tũthuraga atongoria makinyanĩirie ikĩro? Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro tũkĩrung'a ciĩgiĩ bũrũri witũ na ũthii wa na mbere. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 20. Thank you very very much mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Nĩ kahinda kangĩ kega tũkorwo tũgĩcokereria na timu itũ ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũraria ciĩgiĩ bũrũri na tũkũranagia kĩũria haha na mũthuri ũgwĩtwo Zack Kĩnuthia akorwo arĩkia mbũthĩ ciake. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na ndĩmwĩre ageni aya Kĩnyũthi na Saruni. Saruni nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri wa ũrĩa mĩciĩ gwakwo. Saruni. Nĩguo, ĩ, ĩ. Ĩ. No nakuo Kĩnyũthi rĩ, nĩkuo ũteti wa bũrũri ũkoragwo ũkirĩte. Ũteti nĩkuo ũguo ndeto ici waigua ngĩkwĩra rĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa gũkũhanaga. Justina, Yes. we ũkuga na nĩ ũkugĩte ũhoro ũcio, wauga ũhoro wĩgiĩ emotions citũ, na wacoka uga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũthurage mũndũ nĩ tondũ wa value ĩrĩa egũtũrehera, no ti nĩ Zack, ti Jeff, no ti ũhoro wa kĩama. Harĩ mũthuri wetagwo, nĩ akuire, etagwo Gĩthũngũri, twathiaga nake ngĩmwĩkĩra Stanley. campaign ya 2013. Stanu. Ĩĩ. Augaga atĩrĩrĩ, mũtigathure mũndũ nĩ tondũ wa mbeca, Aca. mũthure mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩka atĩa? Marĩa angĩka. Makamwĩra, makamwĩra hapana. Thĩna witũ nĩ emotions. Tũkoragwo twĩ emotional na ningĩ nga blame ũkristiano na ũkanitha. Andũ aitũ nĩ maigaga ũtongoria umaga kwĩ Ngai. Ũguo nĩ kũndũ twĩtĩkĩtie mũno. Kaiumaga kũ mũnene? Aca, ũtongoria umaga kwĩ arĩa marahũra kura mahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Okay. Tondũ rĩrĩ, ũngĩrora maigaga atĩ Ngai nĩwe ũrehire mũtongoria ũyũ. No ti atĩ Ngai nĩwe ũgũka kũruta wĩra, tiwe gũikara mbunge, tiwe gwĩka oversight representation, na ndagaikia kura. Koguo we wagĩrĩirwo kũhũthĩra yo mandula oblongata. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, niĩ ta rĩu ndĩ mũciari, nĩ wendirie macani kahũa gaku kwendia biũ, mwana ũyũ athiĩ thukuru. Najua mũgĩtangatha gũkũ college nginya cia matinga, na aciari nĩ methaga mbeca kũrĩhĩra ciana ciao. Yes. Makiuga mwana ũyũ nĩ hoyaga akona wĩra, no ona Ngai akĩheana wĩra rĩ, Atongoria acio tũrega meke representation, oversight na legislation, nĩo magĩrĩirwo gũ create a conducive environment. Economy rĩ, yethere mwana ũyũ wĩra wa matinga. Ũngĩmenya construction ĩrathiĩ na mbere rĩ, of course andũ aingĩ nĩ makaũra matinga ta biacara ĩyo tũrutaga, maũre na nĩguo gũthiĩ na mbere. Jeff, nĩ ũgwaka maburati ta 5, nĩ ũkũhe wĩra, nĩ ũkũnjĩtia grader. No gũngĩkorwo ndũrĩ na purchasing power rĩ, of course the economy ndĩgũthiĩ na mbere. Na niĩ ngauga andũ arĩa mekire research ya kĩũria gĩkĩ, are leaders born or made? Tokorwo tene nĩ makĩbonagwo, tondũ the issue yarĩ physical, nĩ kũrũa twarũaga tũkĩenda kũ expand territory. No harĩa tũrĩ nĩ issues of intellect. They are made, tondũ ũrĩa ũigire Hansard nĩ gĩthũngũ kĩa kũu, atĩ waingĩra mbunge nĩ ũheagwo standing orders, mawatho ma kũu, ũka understand language ya kũu na ũrĩa you carry yourself with decorum. No rĩu rĩ, waiga atĩ nĩ ndaciarirwo leader rĩ, Mũtongoria na umaga na igũrũ. ndũramenya rĩ, what are you doing? Koguo nĩ ngauga, ngarora ngona andũ aitũ, one, mavotaga against, matirenda kuga atĩ Zaki maravote against, we ndũrĩ UDA, koguo against ndũrĩ UDA. Oro rĩu issue arĩa makenda kũvote makavote against. Nĩkĩo marega must go. Na moria atĩrĩ, aya angĩ rĩ, maraheana alternative ĩrĩkũ? Nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, reke ambe athiĩ. Rĩu kwamba gũthiĩ kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgakĩhũra kura. No tũtiĩciragia post the election. Rĩu ũkĩona na mara discuss atĩ power sharing, power sharing, mararora atĩrĩrĩ, wakiri ena skills, matirarora wĩna skills cia wakiri. We waheo justice ministry rĩ, ũka add value atĩa? Zako kwa wĩ wakiri, ona we ũkerwo atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩ Zaki rĩ, tokorwo njĩkĩte commercial law, waheo ministry of trade, we commercial law yaku ĩgateithia atĩa? Niĩ njĩkĩte value chain, niĩ ndĩ mũndũ wa value chain. Tũkarora how are you adding value, tũtiroraga ũguo. Na nĩkĩo ũkona andũ aitũ rĩ, mauga atĩrĩrĩ, mheshimiwa nĩ ararũgama na ithuĩ atĩa? Nĩ okire mathiko, nĩ aheire andũ maharangwe, nĩ aheanire basarĩ cia 3,000, thukuru nĩ ciĩkĩrirwo tiles, nĩ wega mũno. No ũngĩrora structure ya decision making, kwĩ arĩa metagwo strategic, kwĩ arĩa metagwo tactical, na arĩa metagwo operational. Position ici cia executive ĩyo nĩ including president na cabinet secretary, legislation, makorwo me harĩa strategic. Ao nĩo magĩrĩirwo gũtũhe vision ya bũrũri ũyũ witũ, atĩ rĩu kwĩna thĩna atĩ nĩ maraiga tũtikũ afford free primary education, na tuge biũ angĩkorwo nĩguo rĩ, strategy yao nĩ atĩa tũngĩruta funding ĩno kũ? Matiratwĩra, no gũtwĩra gũtirĩ mbeca. Na andũ makakena mũndũ, monaga atĩ mũteti nĩ okire maandamano. My argument has always been, tiga kũnegena haha ground, rĩu twanyitana nayo ũratũteithia atĩa? Thiĩ mbunge ũnegenere kũu. Magatwĩra atĩrĩrĩ, aca ithuĩ rĩ, tũtirĩ na numbers. Ngauga ndũnegene TV-inĩ tũgĩkuone, tugage na Zaki rĩ, nĩ apingaga ũhoro ũyũ. Koguo ngauga ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria, ona IEBC ũrĩa yugaga atĩrĩrĩ, spending limit ya presidential campaign is 4 billion. Tukeyũria, 4 billion for campaign, na ĩkorwo nĩ industry Tũrahingũra na ĩkorwo nĩ iro kĩganda, ũndũ ũra value add harĩ economy. Koguo no twagĩrĩirwo kũũria the cost of even campaign. Andũ angĩ rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ ena mbeca, makauga atĩrĩrĩ, "Hey, niĩ rĩ, protect my business," so they are not called in politics. Niĩ ngera mũthuri wakwa, niĩ nĩ mboekire gũkũ mũciĩ, mũthee ndũni boost campaign, akaigĩrĩra mbia ndige kũmboekera mũciĩ, but am I called? Ndirĩ called. Ndũrĩ Koguo mwĩte. ndirĩ mwete kũ change bũrũri kana kũ add value in terms of policy na legislation. Ngera andũ aitũ, mĩtugo ĩno tugaga atĩ ĩhĩ, niĩ ndĩ mũtongu na ndirĩ mũthomu is not adding value. Tũkaririkanaga ũguo. Wakiri wa rungu wa Mwangi, andũ aitũ maikagia kura nĩgetha meherie, tũtikoragwo na tũtiroraga hau kabere tũkeyũria what if. Kĩũria gitũ nĩ ũyũ, tũkamũruta thaa cigana? Actually nĩ maugaga harĩ mũthuri mũrata wakwa wanjĩrire atĩrĩrĩ, taugaga ũũ nawe Ngai atũige, Ngai atũige. Rĩngĩ Jesũ anjĩraga atĩ mũtĩ wake harĩa wĩigĩte ũguo na kĩbandĩ nĩ kĩbandĩ, ndangĩenda itherũ rĩa mũndũ ahutie. Tondũ ndamwĩraga niĩ kũrĩa ndarĩ. Thĩna nĩ ũrĩkũ, mũthuri? Wa kũrehe topic ĩno, na maita maingĩ nĩ marĩa tũkaga kwarĩrĩria atongoria. Na nĩ wega ũmũthĩ twarĩrĩrie Wanjikũ, twarĩrĩrie Kipton, na twarĩrĩrie Moraa harĩa arĩ. Tondũ article 1 ya gatiba yuga the sovereignty of the people belong to the people. No no ĩtuĩke exercised maita merĩ, directly or indirectly. Koguo no mwaka Wanjikũ amenye wĩyathi wa gwathana nĩwe wĩnaguo. Tucoke tuge atĩrĩrĩ, Wanjikũ ona ena thĩna ũngĩ mũritũ mũno kũrĩ ona ũcio wa gũikia kura. Ndahotaga kũ understand function cia andũ arĩa arathura. He mũndũ ũmwe warũgamaga senator 2022 na nĩ athiaga akĩheanagia andũ nginya nĩ agaka ndaraca. Senators matikoragwo na kĩgĩna gĩa gwaka, rĩu nĩ hĩndĩ maregeria kũ push gĩkĩna kĩa oversight. Koguo na Wanjikũ rĩ, Ndahotete gũtaũkwo function cia atongoria arĩa marathura, may it be MCA. Nĩ ũrona thikũ ici nginya andũ maretwo marua, ũretwo nginya ũhiki, ngarigwo kana hihi structure ya governance ya Kenya, mũndũ athuragwo athiĩ agateithĩrĩrio kĩ amũgũrĩre agũre mũtumia. Nĩwona tũtikoretwo koguo no mwaka tũkorwo na rĩrĩ, no mwaka tũgerie gũcenjia software na hardware ya siasa citũ. Siasa icio nacio igakorwo ciĩna gathĩna kangĩ, na nĩ ndagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, they are highly commercial, na nĩ commercial na maita maingĩ mũno commercial harĩ Wanjikũ nĩ kũringana Mũigai nĩ augire waheo igana wĩiganĩre mĩaka 5. Nĩ commercial tondũ ona ũrĩa ũrathiĩ gũthurwo arathurwo nĩguo ĩĩ nĩguo ahote kwambatia nyũmba 2 Gĩthũrai. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndingĩrutanĩria na kothi yakwa ya watho na nyake nyũmba cia gũkomborithia, no mwaka thiĩ ngethe gĩtĩ nĩguo ũthurwo mwana wakwa athomere gĩthomo kĩa international school kana agathomera Ngeretha Harvard. Nĩwona koguo no mwaka tũgerie gũcenjia maũndũ macio. Wanjikũ eherie ũhũthĩri kana wendeki wa mbeca harĩ yoka nĩ gwetha mũtongoria. Kũrĩ ũguo mwena wa kĩrĩma andũ manarũgama na Zack nĩ agũkwĩra nĩguo wone gĩtĩ kĩa MP milioni 50 no mwaka ũkorwo wĩ nacio o gwetha gĩtĩ kĩu. 50 mũthuri. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, onakorwo ndikwanĩrĩra mĩatũ rĩ, mũtikanjohie rĩ, ndonire kanyoni wa ngethe. 50. Ĩĩ, 50. Na rĩngĩ nĩ arabu ũmenye nĩguo ũmenye rĩu rĩ mũndũ ta Zack nĩ akiuma cukuru, nĩ mũthomu, ena critical thinking, na nĩ arendeka mbeca icio. Magacoka marathiĩ gũcindana na mũndũ nĩ arahingũrire irabu 3, nĩ arendia kegi, na tondũ nĩ arendia kegi tondũ nĩ akuhota na shisha rĩ, tondũ nĩ akuona milioni icio 70 rĩ, oka nengera Kamau rĩ, Kamau kuga mũndũ no na nĩ hĩndĩ ya siasa, asiasa mahanaga ta mũkawa, mũkawa no ũrĩe gwaku no ũinũke gwa no. Koguo no mwaka tũkorwo tũmenye ũrĩa ithuĩ mũno mũno Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo tũrarĩrĩria, na Gĩkũyũ nĩkĩo gĩtagia mbeca mũno yoka nĩ gũthurwo kwa siasa. 2007 he nyamũ yetagwo kabinje 50 bob o kĩongo, rĩu 2027 ndiũĩ magetia cigana. Koguo warora maũndũ macio mothe, na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya siasa ona nĩrĩo mũno nginya ng'ombe nyingĩ citakamagwo, tondũ andũ makoragwo na kũu magĩteng'era, ĩ Zack nĩoka wa maĩ nake agũkaga thaa 2, gũtũraga ndogo na mũthuri nĩatigagĩra mũtumia wehagĩra maĩ njuke ndĩracoka na nya. Koguo no mũka nĩarĩcoka na waga kũruta kĩ ũkerwo kĩ mwera ũtekaga atĩa ĩĩ na mwera ũtarekagia ũkerwo ĩ mwera ũtarekagia. Koguo no mũka tũmenye ũrĩa tũkweheria mbeca harĩ siasa citũ na tũrongorerie ũtongoria ũrĩa wa gũtongoria ũtakũrongoreria mbeca mũno mũno harĩ mũingĩ na nginya rĩu harĩ andũ arĩa magathurwo 2027. Tarekei ndĩmũtinie na mĩario. Nĩ ndĩraũrũrire kĩrĩma wiki ĩyo ya mweri wa 7 na nĩ ndĩronire twĩna thĩna Mount Kenya region. Thĩna witũ nĩ ũyũ, Safaricom twathiĩ road show rĩ, harĩ na kĩndũ kĩretagwo M-Pesa na box. M-Pesa ĩno rĩ ĩna mbia, na ĩno ĩngĩ ĩna box, ĩna gathandũkũ, ĩna kĩheo. Most of the times rĩ, kĩrĩa kĩrakoragwo na kĩheo kĩnene rĩ nĩ box, rĩngĩ ĩna fridge no mũndũ ndaramenya ĩna 100,000 ũguo, fridge ya 100,000, TV. Nĩ ndathire kũndũ ta kũna, mũndũ aranjĩra to my face, niĩ ndikwenda box iyo, niĩ nengera 2,000 ũguo mbia nĩ kana nĩ we nĩ gũkumia tũrauga atĩrĩrĩ, he tũkumĩtie mbeca, he kaũndũ gakũgwetetwo atĩrĩrĩ nĩ mheshimiwa Justina ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ gitũ rĩ, nona ũhoro wa dini, dini religion, dini rĩ nĩ ũndũ wa mĩaka 100 ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoperate bũrũri-inĩ witũ wa Gĩkũyũ, tondũ the first person gũgĩkinya Gĩkũyũ-inĩ rĩ akinyire 1926, nĩho dini yambĩrĩirie Thogoto, the Church of Scotland. Scotland, yes. Scotland yakinya rĩ ĩkiumwo thutha through colonization nĩ the Church of England na nĩyo Anglican, ĩgĩcoka ĩkiumwo thutha nĩ dini ya Catholic, although yokĩte mbere no ndĩahotete kũingĩra wega Mount Kenya. Rĩu rĩ andũ aitũ rĩ mokire makĩeherio meciria-inĩ ma mĩrũgamo ya ũmũndũ, human dignity. Ĩ tondũ mũthuri wa mĩaka 20, mũthuri wa mĩaka 40 kana 50 kana 60 rĩ, Justina agĩetha gĩtĩ rĩ Yes. gũka kũmũhoya mbeca rĩ na nĩ mwana wake Yes. mũthuri wa mĩaka 60 70 oka kũhoya mwana wake mbeca atĩ tondũ nĩ oka kũmwarĩria Yes. yani woka gwetha nona kengũrĩhe kiugo kĩu werwo nĩ wakiri nĩguo ndũkorwo nĩ tarĩ kwaria Ĩĩ. wakiri no korwo hihi ndarũgamĩte Ĩĩ. no arie ta mũndũ arũgamĩte Ĩĩ. niĩ rĩ Ehe. ndaumaga mĩcemanio handũ hetagwo x Ũgathiĩ. mũrĩega ĩ, niĩ ta Zaki Kĩnuthia ĩ nĩ tũkũĩ mũnene ona ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma warie Tũrenda kũinũka tũrenda kũinũka tuohore ngakĩmera no wega ona mũkĩnyendaga ĩ tondũ wĩra ũcio nĩ mũingĩ Ĩĩ. no no ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũtigakĩhe kura tũhũĩ Ĩĩ. ndĩcirĩtie ngwĩka ũũ no ũũ no ũũ na gĩtĩ kĩrĩa ndĩretha rĩ gĩ gatiba rĩ gĩkaga ũũ no ũũ Ĩĩ. ona tondũ ndĩretha gĩtĩ kĩa mbunge rĩ mbunge ĩno ndĩretha rĩ ĩkoragwo na maũndũ matatũ maya mamwe mamo rĩ ona njĩkaga itarĩ mũthure Ĩĩ. ndimoragĩrĩria Ndĩmwaragĩrĩria. marendio-inĩ na matv nĩ mũnjiguaga Ĩĩ. ngĩmwarĩrĩria kana ngĩarĩrĩria maitũ na ciana ciae Ĩĩ. ngĩmwarĩrĩria number two Ehe. oversight thirikari yaga gwaka bara rĩ kana mbeca ciaiywo ta ũrĩa ciyagwo cia gĩthomo rĩ Yes. na ũrĩa ciraiywo cia mabarabara cia mau mau rĩ Ĩĩ. na ũrĩa maũndũ marathiĩ makaiywo capitation rĩ nĩ njugagĩrĩria kana ndiugagĩrĩria Nĩ ugagĩrĩria. ĩthũire mũmĩoni kana Mũmĩanĩrĩri. mũmĩanĩrĩri ĩthũire Mũmĩoni. mũmĩoni Ĩĩ. niĩ rĩ ndũrandĩmũrutagĩra wĩra ũcio wĩra ũrĩa itamũrutagĩra no ũmwe legislation tondũ ndingĩgĩthondeka watho niĩ Ĩĩ, tondũ rĩ watho mbunge. ũthondekagwo nĩ ũrĩa wĩ mbu Wĩ mbunge. ndoka kũmũhoya kura ah mũnene ui akĩrĩ tũgathura tarĩ kĩ ũreka haha Wethiĩ. rĩu rĩ ngaigua wega no rĩu rĩ niĩ ndiamenyete ngĩrwo tũrenda kũinũka rĩ Nĩ Yes, exactly ndĩrenda kũinũka na rĩu rĩ andũ makira rĩ ũkaigua kĩmũndũ kĩmwe kũrĩa thutha we nawe nĩ Ciana mĩario kĩni. twĩrĩa. Eh, no, kũrĩa thutha kĩmũndũ kĩmwe ũkaigua kĩuga atĩrĩrĩ we nawe rĩcio no mĩario twĩrĩa Tigĩra- ngoka ngakunyakunya Yeah, nĩ yes. ũrĩa ũgũthondekete mũcemanio Ĩĩ. kanjĩra andũ aya rĩ Ĩĩ. marenda kanya Kanyamũ. we mohore ah ngakiuga ai ah atĩrĩrĩ marenda kũinũka Ĩĩ. rĩu nginya mũndũ ũgũcũngaga Agokĩra. agokĩra akĩoyaga moko igũrũ tondũ nĩ ndanyita ũrĩa maroiga Akiugaga power. Ĩĩ, ngakĩmera atĩrĩrĩ hatikĩrĩ ũhoro ũyũ Ehe. rĩu tondũ gĩkĩgaro nĩ niĩ njĩtire rĩ Ĩĩ. mũndũ angĩetire nyũmba yũke ĩthingwo rĩ at least nĩ arugaga gĩtheri Nĩguo. na akaruga ũcũrũ Nĩkĩo ithinga. mũrona mwandå ũguo mũrona kaingĩre muo nĩ gũtho nĩ ithinga ũrugĩra ithinga Aca. aca ndũkĩre muo ah we tũgĩkũĩ rĩu rĩ andũ acio rĩ ũkamanĩkĩra ramane Ĩĩ. ndikũhenania ĩ tondũ ndigũkĩruta wĩra ũcio definitely Yes. nĩgũkĩra andũ arĩa ngũgĩtiga Ĩĩ. kiuga kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩkĩo agayana Ĩĩ. ona mboco yakwa gĩkũyũ nĩkĩ twekaga Kwenyũrana. rĩu rĩ ndĩ mũcemanio ngĩthondekete kilomita ithano Harĩa rĩu eh, uma X rĩu ũthiĩte Uma X Y. ndathiĩ Y. Ĩĩ. Y na nĩ ndakĩmera rĩu rĩ gũkũ njetereire Njetereirwo. ũreciria matiũĩ Ehe. Ũkamakora. ũreciria matiũĩ Ma- kibikibi ũkiuma hau rĩ Ikumire ciĩ thĩ. hau Ehe. cigĩtwara andũ acio kũu ũrathiĩ Ĩĩ. kũu ũrathiĩ wĩ mweterere na angĩkorwo gwaca mũtino mũtheri ũkorwo ũgũthiaga mũrĩmo ũrĩa Ĩĩ. na wĩ mũrĩmo ũyũ Ĩĩ. nginya mũndũ ũragitũka na atumia mena mĩtirima maringaga rũĩ nĩ ũkũmenya rũĩ rũu marũmenyire marĩa tũirĩtu ona rũĩ rũihũru maringaga na mĩgogo makaringa ũguo he mũtumia okire ahũmĩte twakinyania nake na hĩndĩ ĩyo niĩ ndikĩrĩ na Ndĩ na ngari ngari, nene. no rĩu niĩ tondũ nĩ gũthiũrũrũka ndiĩkĩra rũĩ Ehe. rĩu rĩ ngĩkinya ũguo rĩ he mũtumia angĩ moka macenjetie nginya nguo Ĩĩ. bura nĩ kĩigirwo thĩ ona kwĩna heho Aikia kura. maya kũmũnengera manjomo Kana akamĩkĩra ona kwĩna riũa. toka ta wakũmeria rugarĩ wambe ũingĩre mwĩrĩ rĩu rĩ ũgĩkinya kũrĩa he mũtumia ũyũ ndorire maitũ toka tuma nawe mũrĩmo ũrĩa Aca. no rĩu rĩ maitũ na ũhoro nĩ ngũkũheire rĩ ndona mathaa maya ti mega kĩnjĩrore rĩu mwana wa niĩ na nĩguo othe mareka rĩ ũreciria niĩ ndingĩbatara kĩu ũraheana ngĩigua tha ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩ Ĩĩ. makommercializĩte nginya religion Yes. magakommercialize nginya ta rĩu nona ũmũthĩ we wĩ Jeff Yes. no ngorete gĩtĩ Aca. ũngĩthiĩ kwanyu ũmũthĩ na wathiĩ kũheana seedlings ũmere value chain ĩyo ũrerwo nĩ Justin rĩ Ĩĩ. ndĩrenda kũmũhe mbegũ ici Yes. nĩ certified seeds mũhande in 3 years mĩkorobia ĩno nĩ ĩgakorwo ĩgĩkũra Ĩĩ. ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo income ũiguaga makwĩra atĩrĩrĩ kana ngũrwe tiguo ũrathiĩ kũmahe tũkũrwe Ĩĩ. ũiguaga makwĩra atĩrĩrĩ nĩwekaga nĩ gũtũhe ici ĩ nĩ gũtũhe cia gũkuithia Rĩu ũmahe mbeca nĩguo moe kibikibi mainũkie mbembe wa mahe kana mainũkie ngũrwe ũmahe Na mbembe na mbembe nĩ ciao. you have given them na nĩ kũgũra ũgũrire ti Ĩĩ. kũheo heirwo kana okorwo ta rĩu we mũndũ wa media rĩ Yes. gũkĩra andũ marenda gũteithio no matingĩkinya we nĩwe ũĩ society Yes. marenda mũthiĩ nao kũrĩa in short ngwendaga kuga atĩrĩrĩ gĩkũyũ gitũ tondũ mangĩ no muone ta tũraria tũgĩthekaga rĩ ta wĩcũranie wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ waigua gũkĩrwo mũgathe wa kuona ũteaga mũgathe wa mwene Ĩĩ, nĩguo. nĩ ũrĩ waigua gũkĩrwo ciene cianinire ciaku andũ aya mamũheaga mbeca rĩ na Yes. ndamoragia rĩ mũndũ angĩkorwo athikũragia athikũragia mathandũkũ rĩ biacara ĩrutaga Nairobi tondũ mũtui andũ aya methaga itĩ mũtimoĩ Aca. mabeca maya maraitanga mũtiũĩ Tũtiũĩ maumĩte kũ. mũndũ ũyũ no akorwo athikũragia ma Athikũragia kĩrĩa athikũragia mathandũkũ ma andũ arĩa makuĩte na mona maigua marĩ na andũ acio makĩaria. Kana mũndũ ũyũ rĩ endagia ciana citũ Saudi Arabia cigatuĩke ngombo. No korwo atwaraga ciana citũ fake jobs na gũkũ scams, akamahenia mathiĩ gũtuĩka ICT, whatever. Ciana citũ cigekora ciathiĩ kũnyitagwo kĩa hinya Hinya. na ciathiĩ gũkuĩra Saudia. Mũndũ ũcio na mabeca maingĩ matarathira, na tondũ nĩ mbeca nume rĩ, arenda gũcithambia ĩrĩa twĩtaga money laundering. Mabeca mau menamo maingĩ mau warũkũ aragweta warũngũ aragweta rĩ, mabeca mau no nginya mathambio. Na mũndũ athambagia mbeca cia gĩko ciĩna thakame atĩa? Ũcitwaragĩra mũingĩ, ũgatuĩka mũndũ wa gũkua andũ tha, ũgakĩra athĩni mĩciĩ, ũgathomithĩria andũ ciana, ũkahe andũ nginya irio cia nda nĩguo mone wĩ mũndũ mwega. Wĩcirie nĩ wathambia ngoro, no kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, nake Ngai ndanyũrũra. Ndanyũrũragio. Ũngĩthoma Ecclesiastes kana Kohelethu. Kohelethu rĩ, Kamũhunjia. yugaga atĩrĩ, Ngai ndanyĩkaga atĩa? Ndanyũrũragia. Andũ aitũ tondũ nĩ mwendire mbeca mũkĩmena rĩ, mũkakũrutwo irio irie kanua. O mũndũ wothe waiga haleluya rĩ, amen. Mũndũ wothe oka na ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndũgathake. Nginya rĩu andũ matũũra-inĩ makinyĩte gũcommercialize airĩtu. Mũthuri no oe thimũ, na niĩ nyambe njuge kũrĩa ngũranĩte gũtirĩ maũndũ mau. Kĩrĩnyaga nĩ ũĩ mũciĩ ũcio nĩ ũĩ. Nĩ gũtheria. Our late father in law, Ngai akĩmũhe kĩhurũko kĩega rĩ, ndahana ũguo, arĩ mũndũ wa kanitha. Ũmũthĩ ũyũ nginya athuri nĩ maroya thimũ, mũndũ e bar akahũrĩra mũndũ ũrĩa ũhikĩtie mwarĩ. Ah, nĩ wa Kuria. Mũthoni wa Ndũkĩamba gwĩta mũthoni tondũ nĩ rĩtwa inene. Kuria watuire mũirĩtu woete thĩ. Ikia kĩndũ. Ũratua thoguo arĩa nyeki kana mĩkengeria ta mbũkũ. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio ndũĩ nĩ kũrĩ gĩtĩo thoni ndũrangarangagwo. No na maũndũ marĩa tũthiĩ koguo tũkinyĩtie mbeca handũ cigatwehereria ũmũndũ. Dignity ĩyo kwĩragwo ũhoro wa religion rĩ, religion has been used, kana ndini ĩhũthĩkĩte gĩkũyũ-inĩ gũtwehereria ũmũndũ ũrĩa warĩ wa mũthuri, tondũ mũthuri ndekaga ũguo. Ona athuri matiarandũraga ũthoni. By the way rĩ, rũracio rũtirĩ rwarandũrwo. Mũndũ akinyaga ta ũgima wake ũkona mũirĩtu ndwahetwo no nĩ waheirwo. Mũndũ nĩ acokaga kũrora kwa Kwao. kũrĩa wamũrutĩte rĩ arĩ nene. One, kwarĩ na gĩtĩo kĩu. Number two, athuri a tene matiahoyaga ciana mbeca atĩ tondũ marenda kũmatongoria. Number three, mũndũ wĩhete gĩtĩo ndangĩthiĩ gwĩtia mbeca kwĩ mũteti ũrenda gũkũrũgamĩrĩra, tondũ rĩrĩ kaingĩ ici twethaga rĩ, onakorwo ta kiugo kĩa gwĩtwo nĩ wakiri, mũndũ no akorwo arenda gũkĩguna na ndũkĩa kũgunĩka wĩ gatĩ-inĩ kau rĩ, angĩkorwo aheo mũcara wa mirioni rĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũru atĩ citingĩaga gũgũteithia. Na tu wĩna mũcara wa mirioni, twana tũtingĩthomera thukuru tũtaragĩa na value. Koguo tũtiugaga nĩ ũru ona wĩ mũgũrĩre ngari rĩ. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndarĩ thirikari-inĩ ndagũrĩirwo ngari, na ngari ĩyo ndagũrĩirwo rĩ, ndagũrĩirwo nĩguo ĩhe status ya rĩrĩ nĩ waheo wĩra, tũrĩgũkĩragia ũtukũ, tũrĩgwĩtaga kĩroko tene, tũrĩkweheragia kwĩ mũkaguo na ciana, tũgagũtũma ũthiĩ ũgatungatĩre andũ angĩ nja. Mwago ũrĩa wĩgiĩ gũkorwo ũgĩikara rĩ, nĩ tũgũkũhe nawe tungata bũrũ. Na hau nĩho twĩraga ambunge atĩrĩ, nĩ twĩraga nawe haha, angĩkorwo nĩ ũraheo ngari wĩ mũmbunge rĩ ya mirioni 7 rĩ, nĩ waheo rũni rwa nyũmba rĩ, payable within 5 years rĩ, nĩ wagĩa kanyũmba ũtararĩ rĩ, mĩaka ĩno 5 rĩ, ko tangĩkĩhotha Ũrutĩre andũ uge wĩra. Nĩ Ngai wa gũteithirie na nĩ kũrĩ angĩ magĩrĩire mũno matonire. Ũrutĩre mũingĩ wa Ngai wĩra, onakorwo mũingĩ ndũrona rĩ, Ngai onaga kũrĩa kũhithe na kũrĩa kwĩhithĩkĩte mũno. Koguo nyũmba itũ ngĩmwarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, ndĩramũthaitha twĩna Justina wa maĩ na wa rũkũ wa Kiri Mwangi wa Rũngũ, ndĩramũthaitha na rĩtwa rĩa maitũ mũgũre ũrĩa ndongire na ũrĩa arĩ oho mageni ithuĩ twahohirie maitũ nyondo na citiahohire arĩ ũtũrĩka-inĩ. Aca. Ciahohire tũgakũra, tũmũtungate, tũtungate rũrĩrĩ na tũtungate bũrũri. Rĩu niĩ ngũka rĩndio-inĩ ĩno rĩ, ndirikanaga atĩ maitũ agĩthĩnjĩra nyũmba yake athĩnjĩire bũrũri. Ndĩrenda kũmathaitha na rĩtwa rĩa mũgũre andũ aitũ, mbeca ici mwatua nĩcio Ngai wanyu rĩ, mweheria Ngai harĩa Ngai amũrutire rĩ, mweheria Ngai githĩ tingoma gũkĩingĩra mĩrimũ nĩkĩo ĩtaraga mĩciĩ. Mbeca ici cia ateti mũrĩaga mũtiũĩ cioimire kũ. Mĩrimũ ndĩkwaga mĩciĩ. Ciana cianyu itikwaga kũmaramara, mũtikwaga kũnyitwo nĩ ing'ũki mũtaramenya iroima kũ. Na three, ateti aya mũthuraga nĩ ũndũ wa mbeca rĩ, matikwaga kũmũruma. Githĩ matiramarumĩra gũkũ? Githĩ nĩmuonaga makĩmaruma? Ateti aingĩ mathurĩtwo rĩ, matũra marumaga andũ arĩa mamaikĩirie kura, no gwakinya nĩ hĩndĩ ya kura magacoka na Mwathani eke atĩa? Mwathani agocwo. Kũrĩ ũndũ ũngĩ tuonaga andũ magĩthurwo. Ta rĩu niĩ harĩ mũndũ ndonire nĩ giant wa nĩ captain wa kambuni ici nene, mũndũ ũgwĩtwo Igathe. Yes, Polycarp. Igathe andĩkĩtwo nĩ Vivo, akandĩkwo anga nĩ Hako, akandĩkwo nĩ the biggest company. Yes. Ona Equity nĩ yamũhete wĩra. Ta rĩu e South Africa. Mũthuri ũcio akinyire handũ akĩambia gwĩka maũndũ marĩa mekagwo. Mekagwo. Niĩ hĩndĩ ndamũkorire akĩhũrĩra andũ iratũ rangi. Gũthambia cioro. CEO mũnene. Igathe ndamũkorire akĩhũrĩra andũ taũni iratũ ũguo rangi. Ngĩmũkora handũ hangĩ agĩcabu andũ cai. Na Kĩoro. Na kĩratũ kĩu rĩ kĩna ngũmba ya mai. Na no athambirie kĩoro. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ aitũ mende gũtwĩkithia maũndũ maya andũ aya marũgamaga? Na nĩkĩo niĩ njugaga na twahota kwĩrwo atĩ tũraria tondũ tũtirĩ na mbeca icio nyingĩ, Na no nĩ gũtirĩ gĩtĩ-inĩ. tũtirĩ Gũtirĩ gĩtĩ-inĩ. gĩtĩ-inĩ nĩ mũingatirwo. No niĩ ndenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ njugaga you are not right. Ũngĩona mũndũ arũgamĩte akĩhotha atĩ ena idea ya ũtongoria, thikĩrĩria ũcio tondũ nĩwe ũreyoba leadership. Mwatũmire igathe nginya agathambia cioro, na mũgĩcoka mũkĩrega gwĩka atĩa? Kũmũthura. Kũmũthura. Na hĩndĩ ĩyo aikarĩte as a captain of industry, nĩ strategy ahũthĩrĩte nĩ kũrora value ya ũrĩa angĩkũria kambuni ĩyo. Acoka ona wĩra baadaye tũgĩe na mũndũ ũyũ he akoragwo etereirwo nĩ mawĩra tondũ nĩ performer ũrĩa mwaheire haha waragia na wa madimples rĩ. Rĩu nĩ andũ mararĩra oro rĩu makiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Koguo karora ũkona atĩrĩrĩ, ona ithuĩ enyewe nĩ tũthũire mũndũ mũthomu. He handũ ndathire ngĩũrio, werĩ wathomeire kũ primary? Ngiuga Kilimani, na nĩ yarĩhagwo andũ mandekire makiuga atĩ nĩ ndĩretĩa. Kũu gĩkeno kĩo kĩngĩarĩ njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndatecekire ngĩkũra, no ti wega tondũ mũciari nĩ ehinyĩrĩirie Mendaga gũgũkinyia gũkũra hau kũraiha. Ĩĩ, na kũu nona koguo ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wokire tũkĩaga nginya our own personal value, kũkaga kwĩona atĩ niĩ no nginye handũ. He mũndũ woria atĩrĩrĩ, atĩ nengera ngiri ici igĩrĩ, ndirenda gĩkĩ kĩnene, tondũ we ũrona ici 2000, hĩ, ndĩ mbere mũno niĩ ndĩni ĩyo nĩ mau nĩ makombe maigana nĩ matigũraga 50 atara makombe mũthenya ũcio gũkorwo nĩwe gĩtonga kĩrabu kĩu. Na rĩu ithuĩ nĩ twagire nginya vision, nginya value, atĩ we no ikare ũkeka niĩ ndakũra kana ndĩ bote ngenda gwĩka ũũ. Nĩ tweyagĩire nginya hope, koguo rega reke niĩ njikare just today o harĩa ngakwĩra ngwĩre ho. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gĩkũyũ-inĩ oro rĩu, ona gwĩ ciana ithomete, no nona mũndũ aga wĩra akera nyina kana ithe, ndũkue ũndigĩre indo, ndũgae mũgũnda. Rĩu pressure ĩyo rĩ ũraikĩria mũciari rĩ, akwaga kũrwara nginya stress nĩkĩ? Mũciari ũyũ akorwo eyũria atĩrĩ, kaĩ ndagĩciarire mwana kana ona kũmũthomithia nĩkĩ? Koguo issue nĩ lack of opportunities, lack ona ya andũ metagwo arĩa aya mentors kana mũndũ ĩni atĩ mũndũ akauga niĩ rĩ no nyende gũkorwo ta Zaki, na Zaki nĩ arutĩte mawĩra make kana akinyĩte haha. Honestly, thikũ ici ũkora nĩguo ũraria andũ marĩ Mũndũ ũcio ũroĩkaine ti mũkora. Nĩ andũ maraiga ũcio ndoĩ, ũcio ndoĩ gũcora. Twokire na mĩcoro maraiga we ũrenda gwĩka genuine rĩ, ndũrĩ na vision. No we ũreka genuine rĩ, thirikari nayo ndĩrakũhe conducive environment to thrive. Tũngĩkorire ona nĩ wahingũra kĩrĩa gwa gũthambia nguo, laundry mat rĩ, nĩ andũ igana rĩu makũ afford kũhũrĩrwo nguo? Tondũ rĩu mũndũ arona niĩ rĩ ndiĩhota gũtwara kĩ kwa ndũmbi. Biacara yaku ĩgathiĩ thĩ, waheo nginya kĩrĩa waiga atĩ reke thiĩ into farming, ũrĩa ũkugaga cold rooms, market ĩkũ na thirikari? Mau nĩmo maũndũ aya tũcagũrĩte, mau nĩmo maũndũ magĩrĩirwo gũtuonia leadership, atĩ twĩna mawaru maingĩ, twĩna nyanya nyingĩ, handũ ithũkĩre mũgũnda nĩ twĩke value addition, handũ ithũkĩre mũgũnda kana makega citũ itirĩ na kĩrĩa na quality, tũgĩke aggregation kana tũtirĩ itirĩ na numbers. No tondũ twaugire atĩ niĩ ndirĩ mũthomu no ndĩ na mbeca, we lose the plot. Na nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, gĩthomo kĩ bata na mũrorage future. Aya andũ angĩ marũaga makorwo me kĩrathi, wonaga gũkũ gwa Garissa na kũ makĩheo basarĩ cia ngiri magana mathianga university kũ matireka ũguo tondũ atĩ matiĩ ũrĩa mareka. Nĩ moĩ the future of their nation harĩa marĩ ĩradipendera mũndũ ũcio mũthomu. Na tondũ ithuĩ nĩ tũrenda kuga ũrĩa tugaga atĩ nĩ ithuĩ tũkorwo twĩ mbere rĩ, tũtigũkorwo mbere nginya gĩthomo, atĩ tukĩrĩkia gĩthomo mwana witũ nĩ ekire atĩa, nĩ arahota gũthiĩ handũ akwĩrũgamĩrĩra na create nginya opportunities. Kugaga atĩ ithuĩ twĩ andũ a biacara atĩ na nĩ hasara na hũka rĩ, nĩ andũ igana. Hatirĩ biacara. Niĩ negenage atĩ ĩhĩ niĩ rĩ cũcũ witũ rĩ arĩ haha arĩ mwarĩrwo ũyũ cũcũ rĩu cũcũ witũ arĩ hau, mami agĩũka hau, rĩu nĩ niĩ tũkona nĩ tũtirathiĩ from one glory to the next, tondũ angĩkorwo cũcũ arĩ hau mwarĩro ũcio rĩ, niĩ ndacoka hau rĩ, then clearly we are not progressing. Na nĩ gwakoragwo na saying yaugagwo atĩrĩrĩ, tũtingĩtega, ndingĩtega huko na ciana ciakwa igatega huko. Akĩrĩ gwa atumia acio maugaga na Ĩĩ, atumia. nĩguo Na nĩguo maugaga. moigaga ona tarĩu ndĩragwo atĩrĩrĩ, guka rĩ nona guka rĩ arĩ na baithikiri, nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, ngĩti ĩno ĩnenanehio rĩ, gũkũ nĩ gũkaingĩra kĩ? Ngari. Yani rĩ tũkũrota na ngari rĩ, indeed nĩ ciaingĩri. Nĩ ciaingĩrire. No angĩkorwo tũtiraroka kenyambe ngũrĩhe nĩguo wakiri werere njuge atĩrĩrĩ, he kaũndũ kagwetwo nĩ Justina Gathoria igũrũ rĩgiĩ rĩrĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ ta Cumarĩ na kĩrĩ cirainvestĩra gĩthomo na kũu, atĩ nginya monaga torwo university kĩgwetetwo nĩ wakiri ĩtagwo Harvard, America, Oxford UK, Sydney University Australia, nĩguo ciana icio rĩ athiĩ athomithio ũrĩgĩtarĩ rĩ, kana athomithio value chain rĩ, kana athomithio science kana kĩrĩ, agacoka gũkũ gwĩka atĩa? Kũmateithia. Gũka kuga atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũcokeria andũ arĩa maraitu. Gĩkũyũ gitũ rĩ gĩtiambĩrĩirie ũru. Mwambĩrĩrio witũ ndwarĩ mũru, na hau nĩho nyendaga kwĩra andũ. Thutha wa kũhũrwo nĩ mũthũngũ rĩ, na kũingatwo na gũthĩnio rĩ, na kũragĩrwo marigithathi na athuri rĩ, Gĩkũyũ gitũ rĩ, at the dawn of independence, Gĩkũyũ gitũ rĩrĩa Jomo Kenyatta oire ũthamaki wa bũrũri rĩ, Gĩkũyũ gitũ gĩtiambĩrĩirie ũru. Ũthiĩ ũrie ũigue andũ arĩa mathurirwo marĩ a mbere, the first MPs are both senate na hĩndĩ ĩyo yagĩtagwo parliament, no rĩu it was a bicameral. Senator wa mbere wa Murang'a gwitũ rĩu etagwo Mwangi wa Thayũ. Mwangi wa Thayũ rĩ was a properly educated American scholar. Number two, mabunge marĩa mothe mathurirwo a Kĩano. Dr. Kiano. Yes, kũrĩa gwitũ ambunge arĩa marĩ andũ athomu mũno, andũ maumĩte gĩthomo na andũ marĩ ogĩ. Nairobi ĩno amunyua Waiyaki acio, he was a doctor. He was actually the president's doctor. Gĩkũyũ gitũ kuma Mĩrũ gũthiĩ nginya Naikuru, andũ arĩa othe mathuragwo marĩ andũ a bata mũno. Mũndũ ũracokire gũka gũthũkia rĩ, andũ acio ogĩ rĩ, nginya Kenyatta, Jomo Kenyatta rĩ, oigire ciana citũ iria njũgĩ rĩ, a warũngũ nĩ magĩrwo. Hau nĩho Kibaki agĩrĩirwo e lecturer, akĩrwo Uganda. tige wana wa gũthomithia Uganda. Oke na Oke gũkũ. gũkũ. Akĩona. Mũndũ wetirwo ũrĩa akĩgĩrwo, mũndũ wetirwo Matiba akĩrwo atiga wana wa gũthiũrũrũka gũkũ akiuga ena mbia, na tondũ arĩ mũndũ mũgĩ rĩ, oke aingĩre PS. Andũ acio rĩ maingĩra rĩ, Gĩkũyũ gitũ kĩaherwo mĩri hau nĩ tondũ nĩ magĩkorwo ũtonga wĩ thirikari-inĩ. Mokire mokĩrĩte andũ arĩa mathuragwo rĩ marĩ andũ ogĩ. Debates cia 60s and 70s, National Assembly, bunge ciarĩ debates ciarĩ njega mũno. Kĩgumo rĩ, mũmbunge wa mbere wa Kĩgumo rĩ, ũrĩa wacokire kweherera Kenyatta rĩ, nĩguo rĩu aingĩre atuĩke minister rĩ, atuĩke president rĩ, etagwo Mwangi wa Njiri, Kariuki wa Njiri. Kariuki wa Njiri was an agriculture mũndũ warĩ mũthomu, arĩ mwana wa Njiri, the chief senior chief. Marĩ andũ marĩ athomu, atĩ andũ arĩa matarĩ athomu ti ega, nĩ ega na nĩ matĩĩkĩte, ona aciari aitũ matiarĩ athomu. Koguo tũtihũranaga na andũ arĩa matarĩ athomu, no tũroiga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũrutwo rĩ, wathiĩ kũrutwo wĩra wa meciria. Jeff, we nĩ ũthiaga mbunge gũkaba maũndũ maya. Nĩ ũkoragwo na mbunge haha. Wĩra ũrĩa ũkoragwo mbunge maya, Ngai ti wa icoka na ti wa ũthaka. Mũirĩtu mũthaka rĩ, kũrĩa mbunge rĩ, ndangĩthiĩ atĩ kuga atĩ kĩ, tiga rĩu ndĩrona rĩu marerwo cunguka tuone mburungo rĩ, tiga nĩ rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ya tene mũtumia ndathiaga mbunge nĩ gũthakara. Ũrĩa ũrarĩ mũtumia wa mbere gũthiĩ mbunge wetagwo Fiba Sio mũjaruo rĩ, na andũ arĩa metagwo Orie Rogo Manduli. Manduli, na angĩ metagwo Grace Odhiambo, wa mbere. Atumia acio, acio no ngĩ wana gũkũ Bunyura etagwo atĩa mũtumia wa na gũkũ Bunyura warĩ, actually nĩ arũgamĩte deputy president wa Odhiambo. Kalonzo. Julia. Julia. Julia Odhiambo, Nona atumia acio gũtirĩ mũtumia arĩ mũthaka hau, aca. Na ti kuga atĩ nĩ ũru, nĩ athaka na thaka wao. The beauty is in, It's in the eyes of the beholder. No ti tarĩa rĩu mehaha marauga atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ wa mbere nĩ mũndũ ambe ekwo filters arĩa matarĩ na nyitĩro ta gĩkombe rĩ, cigathondekwo nĩ social media, mbica cigĩcurio rĩ, anake matithuranaga nĩ mũtumia gũkorwo ena ũhoro wa kĩrĩa arathiĩ kũrũgamĩrĩra. Moragie kana ena fundamentals. Nona wana ũrĩa ũkoragwo kũrĩa atĩ ena fundamental, tuona kana nĩ hega. Na atumia angĩ rĩ, makarehe mĩtugo ya ũrĩrĩ mũingĩ-inĩ. Mũndũ agetha kura akoria atĩrĩ, ho rĩmwe wethaga kura itakũgweta nĩ kũ gĩtĩ kĩa woman rep, oka akoria andũ atĩ neka campaign hwainĩ, jeci rĩu jeci nĩyo ĩ bara, jeci na nĩ thiũrũkĩirie ngari, jeci nengerai ũmwe nĩ ngũmũhe. Hey, hey, hey. Icio nĩ ciugo nditũ mũno ta ciugo. Mwangi. Yes. Kũrora ũthaka wa mũndũ, kũrora mbeca cia mũndũ, na harĩ kiugo ngũcaragia hana nĩ ngũkĩona ngũgũthoma tũkĩrĩkĩrĩria, nĩcio igũtũteithia nĩgetha tũkorwo twĩna mwathanĩre mwega wa wondi citũ nginya gĩturwa gĩa ũtongoria. Rĩu tũkwenda twarie ma Jeff, tuge he handũ haroneka ndogo na nĩ kwenda ĩrorwo nĩ yake, na ndĩrauga ũguo ngĩrongoreria kĩndũ tũkoretwo tũkĩarekeretwo the Kikuyu hegemony, kana the Kikuyu dominance, kũgeria gũkĩhũthahũthia rĩtwa rĩu. Na Kikuyu dominance nĩ ĩroneka ĩthiĩte thĩ mũno, to ũtongoria-inĩ, biacara-inĩ, social, nginya ũrĩa twĩkaga culture itũ. Ndiaririkana nĩ rĩ ũrĩ waigua Nairobi gũgĩkwo ndumo ĩrarongoreria culture ya mũgĩkũyũ. Social thikũ ici nginya ndirona ona Gĩkũyũ nĩ ĩrakinyĩte handũ ũgakorwo wĩna guoya kũji-introduce wĩ mũgĩkũyũ, tondũ wayuga wĩ mũgĩkũyũ, tuonire ta gũtuĩka mũgĩkũyũ arĩ thĩna. Na ũngĩrora biacara nginya thaa ici, nĩ ũrona he rũrĩrĩ rũngĩ rũroneka hiyo na nĩruo rũragũra nginya mburoti cia mũgĩkũyũ. Atĩ nĩguo akweherie biacara-inĩ ũkĩendia buroti mirioni 20 me hakuhĩ kũmĩgũra nginya mirioni 40. Yes, yes, they are willing. Ĩĩ, ũkorwo nĩguo we ndũra own that particular parcel of land. Koguo no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, fast forward, nĩ atĩa tũkũhota gũcokereria, tondũ ndauga nĩ ndogo ĩrore kana nĩ kwenda ũrorwo nĩ yake. Ĩtanatuĩka mwaki. Ĩĩ, the Kikuyu hegemony, the Kikuyu dominance. Na ndĩrauga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, tribalism rĩ, no discrimination ĩkoragwo ĩ maita merĩ, negatively na positively. No mwaka ona ithuĩ tũgĩkũyũ, nĩ ithuĩ tũrarĩria gĩkũyũ rĩ, tũhote kũ discriminate positively tũkĩrongoreria. Ũkabira to mũhaka ũkorwo nĩ ũkabira, tondũ nĩ ũhũthagĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano kuoya macembe. No mũhaka ũkorwo wĩ makabira, twĩyũrie atĩ kabira gaitũ nĩ kĩĩ twĩkaga, kabira ĩno itũ ya mũgĩkũyũ tũrenda tũthure atongoria mahana atĩa, tũrenda biacara itũ cikorwo cihana atĩa. Nĩ ũronire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano na maũndũ maingĩ, biacara iria nyingĩ cirakĩoneka cikĩhutio nĩ cia mũgĩkũyũ. Na mũgĩkũyũ akĩaria oria ũgakĩrwo nĩ ũkabira. Koguo no mũhaka tũrore the Kikuyu dominance, ũrĩa tũkũmĩcokereria. Na topic ĩyo nĩ very wide, tondũ rĩu ĩrakĩhutia nginya ũrĩa tũroka gũthurana. Tũmenye atĩ gũthurana no mũhaka tũthure, to mwaka ũguo kĩluthia gũkiugĩte atĩ mũndũ akorwo ena mbeca kana ona arie gĩthũngũ kĩa maniũrũ. Na nĩ tũrenda mũgĩkũyũ agathura mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo critical thinking. Na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, confidence is not competent. Ti atĩ tũ mũndũ nĩ oka arĩ very confident wĩcirie nĩ competent. Acha. Mũndũ arendeka mũndũ wĩna critical thinking. Kĩnuthia nĩ akugĩte ageria tarĩria function cia mũmbunge. Na function ĩyo ya mũmbunge ĩrĩa ĩtagwo oversight rĩ, tũrenda mũndũ angĩigĩrĩrwo riboti ya auditor general rĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno. Mathabu macio iguaga mbeca cirairwo birioni 5 citiahĩtũkirwo signature, citirenda atĩ ũkorwo, citirenda atĩ mũndũ atĩ wĩ cuba nĩguo ũhote gũcimenya. Ĩrenda wĩigĩrĩrwo mathabu wega, ũcirore na ũhote gwĩtia statement bunge ũkĩka nginya gũciquote. Nĩ kũrabatara mũndũ gũthiĩ nginya amenye standing order. Standing order nĩ iria cihota kũrora ũrĩa bunge ĩraruta wĩra. Ũkĩrũgama hĩndĩ ĩno ũkĩ oppose rĩ, ũkoneka nĩ ũra oppose maũndũ maya. Second rĩ, no mwaka ambunge aitũ mahote gwĩka atĩ he kĩndũ hĩndĩ ĩno Gachagua aimpeachirwo rĩ, nĩ twekire kĩndũ gĩgwĩtwo cheapening our bargain, tondũ tuonire